Wiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni gakunyita ugeni ha metha-ini thini wa tabarira ya Why Are You Single. Ngagucokeria ngatho ni uri uthiete na mbere na guturumirira gutu support na kwirorera content iria twakurehera. I hope ni ukoragwo githoma kaundu kamwe kana twiri kumana na content ino tukurehagira. Muthenya wa umuthi tunyitite ugeni mutumia witagwo Grace Muthoni. Na kiuria kiria ndirenda twiyurie muthenya wa umuthi ni riri: your spouse angikunyarara nginya ha? I mean, wicieko your spouse angigwika na manama cikuonie gikiro kia uria akunyaraire. What do you do when you're in such a marriage at your spouse mama mahatari thiri? Tigukumena ni ndirenda nyite uritu wa gikuyu kiu. Tigukumena ni gukunyarara. Why? Grace aratwira at one time muthuriwe urikana uria wari muthuriwe ana muingata nja enjaga erorerwo ni andu anyururio athirikio and all that. Ngeyuria atiriri mundu angikunyarara up to what extent na ni muthuri waku ni agukora agituhe rugano ru. Na mbere ya ndimunyitite ugeni ngakuririkania mwiroreri mwaka uyu ni urandikire kabuku urauga no wende gwaka kana kwigira handu haku ha guikara, na ni mwaka uyu ndikunoga ngukuririkania nginyagia unogio ni nie hore wigie resolution yaku ya kwigira handu ha guikara, na hihi ni ugeretie gucokaniriria mbeca ciaku ukona citiraigana, na haha niho promito yukagira to marakwira atiriri it is okay ni tuguguteithiriria gukinyaniria kioneki giaku gia kwigira handu ha guikara. So what do you need to do? Urabatara kuhingura a construction account na promito uikare thi muiguithanirie nyumba iria wiriragiria guikara thiini wayo na makamap na BQ kana thogora wa nyumba iyo yaku. They support you, or rather they finance you 70%, nawe uraise 30%. Issue wa finance onacio 70% uririhaga wi gwaku thiini. Koguo ri kioneki giaku gia kwigira handu ha guikara ri ithigetigo ikinyanira handu ha kurihaga rent ri you're now paying mbeca iria wa finance onacio ugiikara gwaku thiini. What do you need? It's very simple. Urabatara ukorwo na plot yaku kana mugunda muigana uria wothe ungikorwo ri naguo. Mugunda ucio waku kana plot yaku ikorwo na title deed ikorwo under your name, we urenda gwakirwo ne korwo ndikiri na thiri ungi ta wa bengi kana wi handu hangi umiohithitie, tondu title iyo niwe gutwika security ya mbeca ici wa finance onacio. So then you open a construction account, you start your customer journey nigetha mwambiririe gathabari. Na construction account ihinguragwo na 30,000 na 30 icio ni ngwenda to make it very clear kuga ati it's non-refundable. Ni mbeca cia logistics ni cikuhuthika guka haria plot yaku iri kuoneka ikarite atia, iri na cotton, ni rabatara kwenjwo muno, ni nyinamu, as in no nginyagia marore maundu macio mothe nigetha meke costing ya nyumba yaku. So the 30,000 is non-refundable. Now ikawega hure na benweri haha screen ni yaku ya promito ni undu wa kiuria kiria ungikorwo ri nakio itana guthereria tondi na gikuhe maundu mothe na ni ugutaririo muno makiria. Atorio hau ri gakuririkania April is approaching, ni twaingira February, na tukiingira February ni ndirakuririkania thabari turi nayo kuria China. It's a business trip kuma 15th to 24th of April. Tugakorwo tukiattend the Canton Fair in China, ni tugathi Fushan Market na thoko ingi tugakorwo tugicera nigetha wone kundu gutiganite ungikaga ungiimportaga indo ciaku cia kwendia, be it utensils, indo cia miako, indo cia njuiri, everything that you ever think of ni ukumikora thiini wa China, thimu, electronics, all those, na ni ukumenya marima maria mothe indo icio cikoragwo cikirutwo. So 15th to 24th tunyitanira na Bountiful Safaris tugakorwo tugithie China. Have you booked your space? Turauga no wambiririe kuriha kidogo wambiririe kuriha riu, by the time April irakinya ri ni ugomanitie kuriha marihi maria marabatarikana
package ĩyo ĩrũgamĩrĩire ndege, ĩkarũgamĩrĩra mũkawa ũrĩa ũgakoma, ĩkarũgamĩrĩra your breakfast, ĩkarũgamĩrĩra your entry to the Canton Fair, ĩkarũgamĩrĩra guide ũrĩa ũgakorwo agĩkuonia haha, na nĩ guide ũraria gĩthũngũ koguo mũtiga-struggle kũiguana. Na kĩndũ ĩtarũgamĩrĩire is just visa na your other personal shoppings na lunch and dinner. No ũngĩenda dinner ĩtuĩke included thĩinĩ wa package ĩyo, no kwaria na Bountiful Safaris and then adjust the nini kidogo tu ndio ifit mpaka dinner. So hũrĩra Bountiful Safaris na namba ĩyo ngwandĩkĩire hau ũguo. Rĩu ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũndũ wĩtagwo Grace Muthoni, niwe tũrĩ nake metha-inĩ tũkĩmũria kĩũria kĩritũ mũno kĩrĩa tũragia mũndũ kĩa why are you single. Karibu sana Grace. Asante. Thengio nĩ gũcera metha-inĩ. Asante. Na nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ mũtumia angĩtuĩka nĩoka aikarĩre gĩtĩ kĩu kana mũthuri-rĩ, kwĩitũrũra kũu, it's not something that is easy. Nĩ ta gwĩtarũranga woneke na thĩinĩ. So it takes a lot of courage na nĩngwenda gũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa kuoya that courage. Thank you. Perenda ya Grace. Yes. Ũraheana rũgano rwaku nĩkĩ? Okay, ndĩraheana rũgano rũrũ rwakwa. Kĩndũ kĩa mbere nĩgetha niĩ hone completely. Tondũ ti karũgano kahũthũ. And again, nĩ nama nĩ rũgũteithia mũndũ hau nja, na mũtumia wothe. Rĩngĩ ũngĩkorwo ũragerera gwa thaa ici maũndũ ta marĩa ndagereire, kana rĩngĩ ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ararigwo gwĩka atĩa, in confusion, in abusive marriage, ndĩnama nĩ rũkũmũteithia o handũ. Yeah. Grace umĩte kũ kwanyu? Gwitũ nĩ Mũrang'a, mwena wa Rwathia. Yeah. Nĩkuo njiarĩirwo na tũgĩcoka tũgĩthamĩra mwena wa Nyahururu handũ hetagwo Mairũ-inya. Rĩu kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ, nĩu nĩkuo mami makoragwo. Yeah. Grace nĩ wathomire? Ndathomire ta ciana iria ingĩ. Primary yothe ndathomire mwena wa Mũrang'a, but later twathama nĩ ndacokire kũrĩkĩria cukuru mwena wa Nyahururu. Yeah. Ũkĩrĩkia nginya form 4? Yeah, ngĩrĩkia nginya form 4. Nĩ ũgũthiĩ college? Ndiathire college tondũ tuge nĩ ũndũ wa ũhoti rĩngĩ wa mbeca nake. My mom ndahotire kũndwara cukuru. No rĩu ndarĩkia form 4 rĩ, nĩguo ndokire mwena wa Kiserian. Ndokire gwa sister yakwa nĩkuo aikaraga. Rĩu ndĩ kũu gwa sister yakwa ndathire gũthoma computer course. Na nĩho rĩu twacokire gũcemania na mwanake, rĩu ũcio watuĩkire mũthuri wakwa wa mbere. Ũhikĩte maita merĩ? Yeah. Twacemania nake na tũkĩanjia kũndĩ, no ndakĩmũĩ tondũ arĩ o close friend na gwa sister yakwa, no ndakĩmuonaga. Koguo nĩ aracera kũu? Ya, nĩ aceraga. Ya, nĩ aceraga na tũgĩkĩmenyana na tũgĩkĩanjia kũ-date. Rĩu twanjia kũ-date nĩ twacokire rĩu tũkĩanjia gũikarania. Ndietĩkire long. Tũgĩnĩ ta 6 months. Yani kuma kũ-date rĩu. Kumenyana twamenyanĩte o gatene, no rĩu kwanjia kũ-date rĩ nĩ like 6 months. Then nĩkakwa married. Wahika tondũ wĩna ndaĩ kana wahika tondũ nĩ weyendera? Okay, ona ndiarĩ na nda hĩndĩ ĩyo ngĩhika. No reke njuge nĩ ndendire mwanake ũyũ. Nĩ ũramenya kũhika nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Wĩna idea? Ndirĩ na idea ũguo, no ndakĩona no gũkĩendana, nĩ ndĩkĩmwendete na akĩnyendete, ngĩkĩingĩra kĩhiko-inĩ. No rĩu ndaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, tũtanathiĩ mũno ta mĩeri rĩ, nĩguo ndakĩohire nda. Yeah. Your sister nĩ agũkwĩra na tondũ wathiĩ kwĩga we? Haya. Kĩnĩanjarĩirie na ngĩkiuga ndiakĩiguire. Your sister nĩ akwarĩirie? Nĩanjarĩirie. Nĩonaga rĩngĩ ta ndĩ mũnini mũno, nĩanjĩtire na akĩnjarĩria, no rĩu naniĩ rĩ, nĩ ũndũ wanga nĩ wendo nĩ ũgĩkĩrire rĩ, ndiaiguire. Yeah, no nĩanjarĩirie. Wĩtagwo nini nĩ ũrĩ njaci. Yeah. Ũngĩgeria kwarĩria mũirĩtu teenager atigane na kanda fulani rĩ, arigao nĩkĩo ũramwĩra. Nĩguo. So nĩ mwambĩrĩria gũikarania? Nĩguo. Nĩ taũni? Kiserian. Nĩ agũgũtwara kwao? Kwao gĩcagi rĩ, no kũu Kiserian, ti haraihu mũno na taũni ya Kiserian. Yeah. Tu nĩ agũgũtwara? Nĩ akũndwara, ona niĩ nĩngũmũtwara o gwitũ. Yeah. Ũguo nĩ wamenya aciari ake nake nĩ amenya aku? Your mom aigua nĩ wathiĩ gũikarania na mũndũ rĩ, nĩ akuoya ũhoro ũcio
Akuwoya atia? Okay, oire no huthu tondu nake nonaga ni tene na ndi munini. No toguo aigua ri ona ingierirwo ndingierikire. Mwambiriria guikarania? Twanjiriria guikara na twanjia guikara ri ndikarire muno itohete nda ngikioha nda. No riu ndina nda ya mieri 3 ri ni tuomire mwena uria wa Kiserian tugiuka mwena wa Embakasi guku Nairobi. Riu ku tuoka ri reke njuge hindi tuikaraga na kuria Kiserian ri maundu mario sawa. Ndionete thina wothe twario sawa. No riu tuoka guku mwena wa Embakasi. Yarutaga wira kana biacara? Yarutaga wira. No tuoka riu mwena uyu wa Embakasi ri niguo maundu manjirie gucenjia. Muoka Embakasi niki? Ni wira eteirwo ungi mwena uyu wa Embakasi na compare mucara kiona Embakasi ni kwegega gukira kuria rutaga. So agitugigithama tugiuka mwena wa Embakasi. Na tuoka mwena wa Embakasi ri hau niho maundu manjirie gucenjia. Uriona nda kana ugite mwana? Ndiona nda riu ya mieri 3 guo tondu kule tutikarire muno mwena wa Kiserian tuoka mwena wa Embakasi. Riu ndikire ona nda. Riu hau niho anjirie gucenjia. O ndire ona nda itari ndiragia mwana. Akianjia kunywa njohi. Twina kuria Kiserian ndanyuaga. Na ndari na maundu maingi na ndari negene. Ari mundu tu ndona ni mundu mwega. No riu tuoka na guku ri anjia horo wa njohi ri akianjia kunywa bangi, akianjia kunywa thigara, akianjia kunywa nginya dawa cia kulevya. Orio yari gradually anjiririe na njohi. Ukona ringi ni agucia thigara. Igithii uguo agagituika addicted. Ndiu niki kiamuguciriirie kuri cio tondu twi mwena uria ndekaga atia ndacihuthiraga. Today ri wacokia meciria maku kana utwiri uria waneka ri ni anyuaga mbere yo ni haria utoi? Ndikuona ta anyuaga. Tondu ona okoro ni anyuaga ri ningi ingiari mundu ringi wanjita ru sister yakwa ri tondu ni mundu makiui kuma tene ona itanathie kuu ri na nginjirire ni angianjirire no menye kuhana. Koguo gutiari na sign yo yothe kana ni anyuaga. Ni hakwa no njuge ndanyuaga. No riu tuoka na guku ri mucara ni wa babatira company ni acenjia riu kuria raumire onake ndari mundu ndari mukuru muno kungira. Koguo andigite tu na miaka 2. Koguo nake no mundu munini. Na wahika warikia form 4? Koguo wana kindu ta miaka igana? Ndiakinyitie 20. Koguo we ari kindu 20 tuseme 22 hapo. 22. Mwanake munini muno. So muri andu eri ni ciana igiri cirega kihiko. So riu twacoka mwena wa mkiriari ni nyonaga hihi kiria kingituma ndire sure but kiria kingituma ringi acenjirie ri ni muhuko no wanjia kuibaiba na plus riu company iria ringi acemania nao nayo na no mundu munini. Riu ri agikianjia kunyua anjiririe na njohi. Na nie hithaga ndikamenye no no njohi ndukikehitha no uri kiguaga kiria harufu. Na tuikaikara akianjia uhoro wa thigara, akianjia uhoro wa bangi. Riu hindi no ndiriona ndaru nirakinya mieri 6. Na riu haria okire kwihirira muno ri ni hahanjia kunywa dawa. Dawa iriku? Dawa cia kulevya ndiciure ciitagwo. Ndiwe zaidi ya hau no ndacukire kumenya thutha-ini ni ci dawa cia kulevya itoine iriku. Riu ri kiria gigutuma menye ni aranyua dawa icio cia kulevya kana muthenya uria wa mbere anyuire ri anyua tondu anyuire njohi na akinyua dawa icio ri ndahotire gwitwara ndahotire ni kurehwa rehirwo nyumba akuanirwo ona ndaremenya. Riu ri arehirwo uria andu acio mamurehire ri umwe wao ari cousin yake mwanake ngimuria atiriri kariki kakwina thina hihi okorwo ni kimurwaru ri tukimutware hihi thibitari tondu ndonaga njohi iyo ni akira. Akinjira aca ndukamutware thibitari ni dawa nyuire. Kimuria dawa iriku? Akinjira ni dawa nyuire na dawa icio ni njuru muno nicio iratuma ndari na hinya. Akinjira tondu mokire makimũkomio gĩtĩ-inĩ. Akinjira tigana akireke akome hau. No riu ri thina uria wariho ni atiriri ni akoma mundu ndareigua. Akomire thikũ 3 gĩtĩ-inĩ ategũkira 3 days. Hau haria atigirwo. Riu ni ndamakaga ngoria atiriri undu ngimuhanikira ri kungituika atia ni njui tondu ndikiri nake nyumba. Ko ndaikara ngitaga kazi ni uria wake
oke anjire ura tugwika nake either tukimutware thibitari kana ura tukimuteithia akanjira we ndukamake no egukira ndawa icio ndako ndari acihuthira ringi na plus ringi ni anyuire nyingi to tutio kiwango kiria anyuire koguo no nginya kiate no gukira no egukira riu ni agikomire mundu ndegukira thie kahinda ndekwigarura riu koguo maundu mothe ri arekira hau ogiteini arethugumira hau nginya ona kwigarura uria mundu unogaga ukigarura gutire ni thiru ndimugarure ndegaruraga undu ucio ndiakomaga ndakona thina muingi muno tondu ni urakiuria okay muthenya wa mbere ni ugwikiririria ni ukina hope ni agagiukira rucio rucini ni gwakinya rucini ndanokira ona wira ndeguthie tondu ni agikomire no finally ni agicokiria agiukira tondu ni ndirikanaga akomete muthenya wa Thursday no akomire on Sunday anyuite njohi on Sunday agiukira on Thursday na ruo kirari na okire mundu mutukanire ona bado ndari na hinya okiriria kinjuria atiriri Grace leo ni siku gani kimwira leo ni Thursday akijira nini nimefanya nikalala sijaenda kazi kimwira ulilala kwa sababu ulikuwa umekunywa so na juu hujaenda kazi hiyo isikustue sana we kwanza utulie urudi sawa ndio ni kumenya maundu mawira baadaye riu ni ndathire ndatengerire gita kazi niyo yake kimwira ni okira nigethokia njire what next to ndonaga bado no ara need medical attention ni agiukira but he cannot stand ndagirugamia kwaria ni araria no araria aguciririe like nona mundu ndari sawa kazi ni yake okakijira atiriri tiga nake ni kurikava kindu kiria ndirenda wike ri ndukamuhe kindu giothe kihiu okoro ni irio okoro ni cai ndukamuhe wi muhiu tondu wona anyua kindu kiu gikihiu egucoka o uria anyuite ndawa ici on Sunday koguo no gukoma ringi umuhe kindu angiria no umuhe indo horu indo hehu ndakigerire noguo ndagikire to na ndiakire no ndungi wa gwika na muthenya ucio agitinda ndari sawa no gwikinya hwaini ri ndonire ni aranjia kurikava na agicoka sawa tondu hwaini ucio na njuria atiriu ri tondu ni ngagithire wira rucio ri ngamera ndirakomire thiku icio ciothe ni niki what happened ngimwira wegeria gwika no guthie tondu ndwikirega guthie ugerie kwaria nao ni ukumenya uria ukumera na ningi ni meguguthikiriria no unfortunately ona wira ucio ni wathukire matia muiguire tondu ndarichire out na riu kuma hau ngikimwariria ngimwira ndawa icio aranyua na njohi icio aranyua itikumuteithia koguo ni wega it is too early for him asitige tondu na ndanyuite kwa ihinda inene no ahote gucitiga but unfortunately ndahotire no athiaga akanyua na riu thina wari anyua ni haro tuko okay akuhure onokorwo ti physical war ni ringi ni agukira okay ni anegenire ni arumanire haro cio ciari ho physical no kwaria ni ku aragia muno na hindi akiaria ni ahe kaundu anjiraga nkanjira Grace ndukae gwicira ati ni ugokira uguo undige tondu ungikageria no kaguthukia thura to me ucio ni ndonaga no urefi na ndonaga no kwaria araria tondu ni anyuite no leta undu cio ni wacokire ugikika na hu niho kihiko kiu giathirire kwari muthenya wa Sunday Sunday muno ari na free time ngeire mwana riu riu ni ngeire kana sorry ni ngeire kana na riu kana gaka kena mieri ona haha roka kunywa ndawa ici ri kana gaka riu ni kana riu karatangatanga ya ni kanenehire na ona hindi ono ringi ni ona ni agukinywa njohi icio ya kirege kuinuka ni eguka turwe maundu macio mari oho ya riu muthenya uyu eguka anyue nigetha hau ndakwira ni anjiraga ninga guthukia thura kwari on Sunday ni akona mathaa maingi ma kunywa tondu ndakiri wira uria wathukire ni onire wira ungi baadaye na njohi ici ndagitiganire nacio na ndawa ici muthenya ucio wari wa Sunday ni okirire o wega rucini na agithie kunywa ni na ndire ndi nyumba na kana gakwa ni tuboekire ngiuga cousin yake he muiritu cousin yake wari how within na ni twathia ku ona niwe watu introduce kuu gwake
akijira ungikona ni wabweka kuria gwitu ri we no ukiha mwikate mwikarangira kazini yakwa, there's no problem. Riu ri muthenya ucio ni Sunday, riu nani ni mboekire ngithie kwa kazini yo yake na tukenje guikara ngoro hau wega, na kiru ni umire njohi-ini ciake, koguo angiathire nyumba njage ni oi haria kungora, akingora kugwa kazini yake. Riu muthenya uyu ri ndiu kana ni dawa cia kimuonagia kana ni ati anjirie kunjuria atiriri, unafanya nini huku, niki ureka guku, ndungihota guikara na kuria gwitu. Riu nake riu kazini yake riu hau, riu tukiaria uguo ri tukianjia gucokaniria miario, ngimwira atiriri, we niwe wanyonirie guku na ndukoragwo na thina ndi guku, koguo ri niki giacenjia umuthi. O hau nake kazini yake akiingira akimwira we tigana Grace, tondu riri gukorwe guku gwakwa ri na ti kundu ati kuru akimukora ri thina ni uriku. Riu ri o hau ri tugicokaniria riu ni kazini yake nani nake tugicokaniria miario ri niguo ingirire muhuko-ini wallet-ini yake ari na kanyui na tutionete kanyui kau. Riu aingirire wallet-ini na akinyita akiruta kanyui na kanyita na guoko. Ni haria ndari tondu ndari aka distance ni kundungira andugire, akindema haha uguo urona. Agitema tondu ndirikanaga atema tondu hari irima, atemira giko hirima, kazini yake akenjia kuga mbu, akijira Grace, umekatwa. Ni ona ndiamenyete ni muteme tondu ni ona ndaiguire ruo. No ni ndaiguaga matata ndiamenya ona ni thakame tondu ndirona. Riu ri ngira kazini yake andithie na gicicio nigetha nyone uria ndatemwo. Ni riria ndonire uria ndatemwo ri no gufaint ndafaintire, because it was too deep na hari irima, ona nyame yo ya hau iguru ndio siezi jua irienda wapi. So andema we ni orire, ndetereire tondu esiragia hihi riu tondu ndamutema what next, agutema na kanyui, andema na kanyui. Na kanyui gaka ri ni ngwiciria na ndiguire ruo ona hanini. No riu ri ndira ndonire ura ndimutemeri ni ndaguire, nake kazini yake akiuga atiri aca reke njethe mundu tugutigira riu kana gaka gakwa nigetha onure kundwara thibitari, na agithia getha gwa gutiga mwana na akiona akindwara thibitari. Riu nie ngigithii ngiko first aid, na no gwiko first aid na njoke nyumba o gwake no riu we ni orire, koguo ngucoka nyumba itari na mundu ndungikihonie kironda. Unfortunately ona kironda giki ri gitikuhona tondu haria ndahiro first aid gitiatumirwo na thiini, koguo giatumirwo o iguru nigetha thakame tige kuma. Koguo nikianjirie kungia, nikianjia gwithwa na gikianjia gukura tari growth. Ndatemirwo haha, na ndatemetwo gutu. Gutu atemire haha, that piece ikigwa thi ona kuo. Riu ri koguo gwakuraga haha na gutu no gwakuraga. Niguo ndaikarire ngiona ni wega thi thibitari. Hindi o riu we ni athire riu ona ndegucoka ndari acoka, na he party very important nda skip ni kunjitikiria ndimicokere before I go far. Hindi no turagiana ri na kunywa njohi ici na kiri kana gaka ngukwirite riu ni kanjirie gutangatanga. He muthenya mukire na ndawa icio cia kulevya na agiciga metha-ini. ni cihana atia, ni mutukane na ni ndawa burugutu cia kumeria, cia kumeria. Riu ni ri ndawa ciari metha-ini, nako kana gaka riu ni kanjia riu kumuvu na tuindo, ngiona ni karakinjia cionete, ngiona kwina ndawa maithina kana ni karageria gukinyira. Niguo ndoire ndawa icio ciahanaga Piriton. Ona ndeciritie ni Piriton, no ngikiuga atiriri gutire mundu murwaru guku. Riu ni ndacirogotire, ciari nyingi ngecite. Riu ona ndacite ri tondu riu okire na ndawa ve ni acokire njohi-ini ciake, ndawa na atiga. Kana gaka tungiona tuni karenda kuoyaga ikie kanua. Riu nikio ndacioire na ngicite. Ona ndacite ri ni aumire njohi-ini ciake na kiririkana ndawa ciake ndari nacio. Agioka nyumba. Oka nyumba ri okire akinjira ndawa iria ciuma haha cieko. Ngimura ni ndawa ri ni ndacite tondu ndona our son ni arenda gwika atia, narenda gucinyua, na tondu ni ndina ci understand ni ndawa iriku ri ndona the best thing ni gucite. Riu haro yanjiririe hau, riu haro riu physical ya mwiri tukirwa muno, na ndawa icio ni cia murakaririe, ndio kana nganire goro ndiui, ni cia murakaririe muno na akinjira icio ndawa ni ugucirehe, wako ndugucirehe ni tukuona. Riu weka uguo ri haro yathira ri aumire na kuunja, na ni ngiuga atiri ni ndendaga guthi kugurira mwana something nigetha njuke ndimurugire.
kwarĩ gĩtha-inĩ kĩa ranji rĩu athiĩ-rĩ kumbe athire akĩgũra acid na niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo-rĩ ndiakiuma na niĩ nja koguo rĩu we agĩcoka-rĩ acokire mbere yakwa agĩcemania na cousin ũyũ mũirĩtu ũyũ cousin yake akĩmũria nĩkĩ gĩkĩ wakua tondũ nĩ kĩndũ gĩ 5 liters akĩmwĩra ĩno nĩ acid na Grace ũmũthĩ nĩ ekũmenya ĩno nĩwe ndĩracina nayo ũrĩa mwĩrire ate ndawa ciakwa it's either anengere ndawa icio kana ndĩmũcine no acid koguo rĩu cousin yake-rĩ kuma hau-rĩ we anjirie kũnjetha itanamba gũkinya nyũmba tondũ ona nĩamũbuatire na agĩthiĩ agĩkora ndirĩ nyũmba koguo nĩanjethaga nĩgetha anjĩre ndigakinye kũ nyũmba na nĩma nĩakĩnyonire ngĩkiuma nduka akĩnjĩra Grace tiga gũthiĩ kũ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra hĩ mũthuri waku-rĩ ahĩtũkĩra hana acid 5 liters na nĩegũgũcina nĩegũgwĩtĩrĩria we na mwana ũyũ waku nĩekũmwĩtĩrĩria acid ĩyo koguo tiga gũthiĩ ngĩkĩmũria what should we do tondũ nĩnguĩte tũirio twoka ngarugĩre mwana ndĩna waru haha ndĩna marigũ ndĩrenda gũthiĩ kũrugĩra mwana nĩ mũhũtu na nĩararĩra akĩnjĩra what you will do tiga gũthiĩ tondũ nĩtuoĩ angĩbanga gwĩka ũndũ nĩekaga koguo nĩatũraga kũinagĩra nĩarĩ gũthũkia thura na niĩ-rĩ nĩndaiguithĩkire ndige gũthiĩ na ndiathire ngĩũria cousin yake no kĩ nĩngũthiĩ kũrĩa gwa cousin yake na tũmenye ũrĩa mwana ekũrĩa no nĩndaiguaga ona kũu no angore tondũ nĩ ithe ndarakĩnjetha ya nĩaranjetha rĩu ngĩra cousin yake atĩrĩrĩ what should we do akĩnjĩra ũndũ tũgwĩka-rĩ reke tũthiĩ kwa police station tũthiĩ tũmamenyithie that you are in danger nĩgetha in case makorwo makĩmenya na ngĩkĩona no good idea na tũgĩgĩthiĩ twathiĩ-rĩ nĩma nĩtwateithĩkire tondũ nĩtwaheirwo mũthigari agĩtwĩra kwa acid ye nyũmba na mwĩcua ye nyũmba-rĩ let us go tũgĩgĩthiĩ nyũmba na nĩma twakinya nyũmba-rĩ acid yo nĩyakorirwo nyũmba 5 liters this time nĩagaĩte akami position wega akamĩkĩra like something like a bowl or a dish nĩgetha rĩu niĩ harĩa ngũingĩra no gwĩka no gũnjikĩria rĩu koguo nĩamĩgaĩte na akamĩiga haha thĩ rungu rwa metha ekuo nyũmba nĩ niĩ etereire na rĩu mũthigari agĩũka rĩu niĩ nĩ mũthigari nĩkũmakamakire tondũ mũthigari nĩwe ũkĩamba kũingĩra mũthigari akĩmwĩra ndĩrenda ũnengere acid yo wĩnayo na ndabicanire akineana akiruta harĩa ĩrĩ akĩũria ũyũ ĩngĩ ha tondũ rĩu nona ĩ nuthu akiuga akĩruta harĩa maigĩte ũguo na kadish akineana rĩu na agĩgĩkuo magĩthiĩ na mũthigari no nĩacokire gũkĩrekererio hwaĩ-inĩ no nĩndaikaraga ndĩna thĩna mũingĩ mũno guoya agĩũka o nyũmba o ĩrĩa nĩegũka nyũmba na akĩnjĩra pole nyingĩ mũno na akĩnjĩra ndoĩ nĩkĩ gĩtũmire eke ũguo na ndagacokera ndĩrĩ ona guoya no nĩtwagĩkarire rĩu haha ndigũcokera karũgano kau tondũ nĩngũkũhete rĩu karũgano kau mũthenya ũrĩa wakwa kũndema nĩandema na nĩora rĩu ora-rĩ ndewe ndegũcoka na niĩ rĩu ndiagĩtumwo na ndagĩtumwo haji kĩanjia gũkũra no ndĩraigua ndĩna thĩna na ngĩkĩmenya ũrĩa ngũthiĩ thibitarĩ na ngĩgĩthiĩ Kenyatta I thank God tondũ nĩndekirwo operation maita merĩ nĩgetha gũcokia ũrĩa haikare wega ũguo haikarĩte tondũ ona wĩ kũraihu ndũngĩmenya kana ndarĩ mũteme no harĩ ndarĩ mũteme rũkara rũrũ rona rwarĩ something round karima yarĩ irima inene mũno koguo Kenyatta nĩmagĩrĩrie the best way possible nĩgetha haha nĩkarĩ gũkararwo tu hakararĩtwo na hacokane wega ona gũtũ taguo niĩ ndiũĩ ũrĩa mekire na gũtũ tondũ gũtũ kwarĩ gũteme biũ but I thank God so nĩ mũndũ worire ta wiki cigana ona gũtema ti wiki cigana ona orire forever tondũ ndikũmenya mũthenya ũcio ndirĩ ndamwona kuma rĩrĩa agũtemire ndũrĩ wamwona niĩ ndirĩ ndamwona rĩngĩ tondũ ngwĩciria ona niĩ rĩu nĩndacokire rĩu kũmenya na ngĩririkana maũndũ marĩa njĩraga na ngĩona acid rĩu ngĩikara ngiuga atĩrĩrĩ handũ ũikaraga na guoya-rĩ na nĩma mũndũ ũyũ okorwo nĩabangĩte kũgera ngero ndũrĩ ũndũ ũgeka no ũkagerwo ngero ĩyo-rĩ na ningĩ haha ndĩna kana gaka gakwa-rĩ na ngĩona nyũmba ĩno tondũ nĩyo-ĩ-rĩ nĩngũmĩthama na niĩ ngĩoya tũindo tũrĩa twarĩ nyũmba ĩyo na ngĩthama ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba ĩngĩ handũ hangĩ noguo nĩguo tũranirwo nake okay nĩ mũndũ ndarĩ thimũ atĩ nĩũkũmwetha na thimũ we ndangĩgwetha na thimũ tondũ nona mũndũ ũtakĩrĩ thimũ rĩngĩ ndarĩ na namba ciaku
no rä kuma hau rä niä nä ho twatiganire nake nginya umuthi uyu ya ti ndamona giko ru kia mbere gĩa thirire ũguo na gĩa thirire in less than 2 years tondu kana gakĩrĩ o kanini ona mwana ũcio na ndanjĩtie kwaria ona korwo nĩ twarana magũrũ ndanjĩtie kwaria ya kia mbere gĩgĩthira ũguo. Wow. ya tiga gũthiĩ kwanyu kũmuonia aciari kũrĩ ũndũ ekĩte. Okay, ndari ũndũ ngĩkĩte tondu natika no gũthiĩ gũcera kũu gũcera gũkũ kũngĩ nĩ ũrĩa rĩngĩ kũgĩa na ũndũ ya koguo ndingĩkiuga atĩ nĩ kũu nĩ gũcera. ya nĩ mwarĩkania? nĩ twarĩkania na niĩ rĩu ndauga ndathi ndakombora nyũmba yakwa na ndanjia rĩu kwĩikaria ndanjia niĩ kũhũrĩra andũ nguo peacefully. Thaa ici ndĩna thayũ nĩ ndĩraigua ndĩ sawa tondu ona ndahũra nguo rĩ nĩ kuona kĩndũ gĩa kũrugĩra mwana nĩ ngũ balance hote kũrĩha rent na ndĩna thayũ nĩ ndĩraigua ndĩ sawa. ya ũrĩcoka kũhika rĩngĩ? Rĩu nĩ ndaikarire hakuhĩ o mwaka ningĩ na niho tũgũcemania within rĩu mwaka ũyũ nĩguo tũgũcemania na mũthuri ũcio warĩ wakwa wa kerĩ na ona kenda mũmenyete kwa ihinda tondu harĩa ndaikaraga naho atiarĩ haraihu na harĩa ikaraga. So nĩ mũndũ mũracemania? Ya nĩ mũndũ tũracemania tũra interact na ndionete ena thĩna. Na mwaikaraga ku? Ndaikaraga Embakasi. O Embakasi ya ya so nĩ mũndũ rĩngĩ ũgĩthiĩ kũgũra nyeni nĩ ũramuona? Ndĩramuona agakũgeithia? ya nĩ tũra interact. ya na nĩguo twacokire rĩu rĩrĩa kĩnjũrĩ tukĩingĩra in relationship ndiarĩ na thĩna tondu nĩ ndakĩmũĩ arĩ mũndũ peaceful na ndarĩ na thĩna ndarĩ na maũndũ maingĩ na tũgĩgĩikara na tũgĩkinya ihinda rĩu rĩa gũkĩhikania. O ũrĩa gwagĩthiĩte kĩhiko kĩa mbere ũgĩthiĩ ũguo nĩ akũndwara kwao kĩmũtwara gwitũ no tũgĩkĩanjĩrĩria. Rĩu tũgĩũka rĩu kwanjia gũikara nake arĩ mũndũ wendete thayũ ndarĩ inegene rĩu koguo ndaiguaga ndĩ comfortable as compared to the other marriage. Nĩ ndaiguaga ndĩ mũndũ wiganĩire tondu thayũ ngwĩciria ndawagĩte mũno na nĩ aranyua ũyũ kana? Rĩu ũcio ndekũnyua njohi ndekũnyua thigara ndarĩ wa bangi ndarĩ wa ndawa rĩu ũcio rĩu nĩwe ũguo arĩ koguo ũcio rĩu agĩgwĩka kaũndũ rĩu ũcio nĩwe ti influence of anything. Nĩ ndaiguaga ndĩna thayũ no after gũikara mĩeri ĩigana ũna rĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩikarire mũno ningĩ nĩgetha njohe ĩno ya kana gaka gake twana tũu twakwa tũtiganĩte na 2 years. Koguo ndĩikarire mũno kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ ngĩoha ndengĩ ya kana gaka gakwa ga kerĩ na rĩu ndĩna ndeo rĩ ta ĩna mĩeri kĩndũ ta 3 rĩ nĩguo ndamenyire ena a character fulani itonete. Ngĩona wĩkĩrĩ endete rĩ nĩ endete ũhoro wa gambling. ya nĩ athakaga kandi ingĩ ciho ithakagwo icio nĩcio athakaga no ndiakĩmenyete tondu nĩ ehithaga mũno. Rĩu ona tũkĩendana na ona tũkĩkahikania no athakaga no nĩ ehithaga. Rĩu sister yake nĩwe wanjĩrire mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ Grace hena ũndũ ngwenda gũkwĩra na ndigũkwĩra atĩ nĩgetha mũhĩtanie ngũkwĩra nĩ tondu I mind you. Umekara ukimenya brother yakwa rĩ nĩ athakaga kĩndũ gĩtagwo kĩ maciĩtaga karata. Nĩ athakaga karata. Ngĩkĩmwĩra it's okay okorwo nĩguo rĩ ona ndikũmũria I'll just keep silent nione ũrĩa maũndũ megũikara. Rĩu ngĩanjia kũmũmoneta ngĩona okay nĩ aceragĩrwo. Okay ndiarĩ na thĩna na gũcererwo tondu mũndũ nĩ akĩhĩngĩcĩkaga nĩ wĩra no kohe kana kũu no rĩu ngĩanjia kũhana ta ndĩra mo sport mũmoneta. Ngĩona rĩngĩ nĩ egũka thaa 9 cia rũcinĩ. Ngĩyũria onakorwo no wĩra rĩ thaa 9 it's too late. Na nĩ ndacokire kũmenya nĩma nĩ athiaga karata kau na ngũmenya rĩu nĩ ũndũ wa kwagaga indo ciakwa niĩ. Tuge for example ko nĩ thimũ nĩ ngũkĩra ngore ndirĩ na thimũ. Nĩ thire? Thimũ nĩ athire nayo. Koguo rĩ nĩ agũkwĩra nĩwe athiĩ nayo? Aca ndekũnjĩra. So we ũgwĩcia nĩ kũiywo eyo? Thimũ rĩ okay nĩ ndĩramenya thimũ ĩ nyũmba no ndĩrocia nini itaramenya harĩa njigire. Nĩ ngũmĩetha the whole day. Na njoke hwaĩ-inĩ ndĩmũrie thimũ yakwa ĩhana njĩre we ndoĩ. No rĩu rĩ nĩ egũcoka after 2-3 days nĩ ekũndehera thimũ na njĩre thimũ yaku gwathire. Ngĩmũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩguo rĩ wakĩrega kũnjĩra like handũ ha gwĩtinda ngĩetha thimũ the whole day ĩtinde ĩkĩngia meciria rĩ you could have said it umebeba na at least.
Rĩu thimũ athiĩ nayo ageke atĩa? Thimũ ũrĩa athiĩ nayo nĩ tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu rĩngĩ Taira nĩ ararĩ karata-inĩ kau na nĩ ararĩirwo. Mbeca iria ciothe arĩ nacio rĩ, nĩ araigĩrĩire. Thimũ ĩno yake ndekũneana tondũ nĩ araruta nayo wĩra. Koguo the only available phone nĩ ĩno yakwa. Akendie. Egũthiĩ either endie, aneo mbeca. Onokorwo ndekũneo mbeca, he kĩndũ gĩtagwo, ndiũ kana mauga kũigĩrĩra, like ũheo mbeca nini, nĩ ũgũka kuoya. Something like that. Kana ũkĩmiendie biũ. Yeah. In this case, we nĩ kwendia ndagia biũ tondũ ndakĩnjũkagĩria. No rĩu rĩ, nĩ agĩthire, rĩrĩa amenyire kwanja nĩ ndamenya rĩ, rĩu ndehithaga. Rĩu nĩ anjire rĩu gũthiaga, ona nĩ ekũnjĩra nĩko kwa karata. Nĩ ekũhũrĩra thimũ anjĩre nĩko kwa karata. Rĩu rĩ, tabia ĩyo nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩongererekaga mũno, akĩanjia guoka, nĩ egũkĩra eciria ũmũthĩ ndĩrakua ĩno TV. Athiĩ nayo akaigĩrĩre. Rĩu rĩ, TV ndekũ disconnect ndĩ hau. Koguo egwĩka atĩa? Nĩ kũndũ mekũndũma. Enda unete maziwa. Enda kĩndũ tu gĩa gũtũma nyume nja. Nĩgetha rute. Rĩu niĩ ngĩcoka nyũmba rĩ, TV ndĩrĩ kuo. At some point ndeciragia nĩ mũndũ woka tondũ no mwana wĩkuo na mwana nĩ mũnini. The first born. Ndeciragia nĩ mũndũ woka oya TV athiĩ nayo. Rĩu niĩ ngũtigwo ngĩmũhũrĩra thimũ akanjĩra isikusumbue niko nayo. Rĩu ngĩona nĩ maũndũ nĩ marathiĩ makahana ta mekũritũha. Wa mbere wauma harĩ mũndũ wĩna addiction cia njohi na ndawa ingĩ. Woka rĩu he mũndũ nake wĩna addiction ya kũgambo. Yes. Na rĩu harĩ wa kũgambo rĩ, onakorwo ndakũnyua na kĩ, arĩ addicted mũno. Ndahota gũikara na mbeca. Yes, arĩ responsible, nĩ kũgũra irio, nĩ kũgũra kila kĩndũ, nĩ gwĩka maũndũ mothe then hĩndĩ ĩyo. No kĩrĩa ĩno karata gaka nĩ kamũingĩrĩte mũno. Koguo nĩ wakoraga most of the time. Na rĩu rĩ, nĩ egũthiĩ arĩo, nĩ arĩo mbeca uma nacio rĩngĩ tuge mwana 10,000 nĩ ciarĩo ciothe. Rĩu nĩwona hasira iria ciothe cia kũrĩo. We nĩ ũgũka kũreherwo. Ndirikana we nduma ho. Ningĩ we rĩ, ndũrĩ handũ ũrahusika na karata ka. Rĩu koguo nĩ twakaraga rĩu tũkĩanjia rĩu gũkuorwo. For nothing ũkarigagwo nĩ kĩu wĩkire mũndũ. No ngamenya nĩ hasira iria tondũ nĩ akĩrĩirwo. Na rĩngĩ nĩ arigwo rĩu rita rĩrĩ nguo yake. Tondũ nĩ akĩoya TV nĩ agĩthiĩ nayo this time. Nyoya thimũ. Yeah. No ndaikarire thĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, you know what? Niĩ nĩ ndĩraigua ta ngũnoga. Thaa icio rĩ, ndigĩte kana rĩu gaka ga kerĩ, no ndirĩ hakuhĩ kũgĩa kana. Ngĩmwĩra niĩ maisha niĩ ndĩraigua ta mekũnogia tondũ wathiĩ na mbere na gambling ĩno gũtirĩ ũndũ tũgeka na gũtirĩ ũndũ tũgathiĩ na mbere tondũ mbeca ciaku ciothe no kuo rĩtwaraga. Na ũtwaraga tondũ nĩ ũĩ rĩngĩ nĩ ũrakĩrĩte Taira, no iria nyingĩ mbeca ciaku nyingĩ nĩ iria ũtwaraga. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, how can you ũke ũrute kĩndũ kĩ nyũmba atĩ ũtware? At least onokorwo no gwĩthaka karata kau rĩ, can't you see everything is not okay? Imekuwa too much. Ndakĩgeria kwaria mũno tondũ ndendete thaa icio nĩ ndendaga gũthiĩ ona ndĩna ndeoro ũguo. Na reke njuge nĩ ahotire gũtiga. Nĩ atigire na rĩu ndakĩgĩire kana na karata kau arĩkia gũtiga nĩ twacokire tũkĩhota nginya gwaka nyũmba njega mũno kũrĩa kwao gĩcagi Makueni. Na ngĩona rĩu mũtũrĩre nĩ wanjia kũmove wega tondũ rĩu karata nĩ kehera rĩu koguo no mũreason hamwe na no mwĩke maũndũ. No rĩu kana gaka gakwa kaneneha gaka ga kerĩ ngĩanjia gwĩciria no handũ ha gũikara nyũmba rĩ, ona ni no njike kaũndũ kangĩrehe mbeca, rĩngĩ no njethe wĩra. Na ngĩmũria na ndarĩ na thĩna noguo, na akĩnjĩra it's okay, no ũrute wĩra but ũmenye still mwana ũyũ no aragũbatara. That time nĩ ndathire ngĩona wĩra kambuni-inĩ ĩngĩ ya Chinese na ngĩanjia kũruta kũu. Ndarutire kwa ihinda na rĩu hau niho anjirie kũgĩa na insecurity. Akĩanjia gũbuataga kambuni-inĩ, nĩ hakinya handũ agĩciria no maybe Grace rĩngĩ ti wĩra thire na nĩma nĩ egũbuata na ngore ndĩ kambuni thĩinĩ. Na akora ndĩ kambuni thĩinĩ rĩngĩ agacoka. No nĩ hathire ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere mũno, akĩanjia kwagaga ona ngora rĩ nĩ ekwenda gũkirĩti drama, let us go home. Rĩu ngakĩmũria atĩrĩrĩ, let us go home na ndĩ wĩra-inĩ already. Ona ndũngĩkĩnjĩrire ndĩkĩrĩ o nyũmba ndĩgĩtige gũthiĩ wĩra, no ngwĩciria he kaũndũ akonfirmaga endaga kũmenya biũ kana nĩ wĩra thiaga. Rĩu ona hatirĩ ũndũ akona agakorwo annoyed eke atige wĩra ũyũ. Okay, wĩra ũcio wa Chinese nĩ agĩthũkirio naguo tondũ nĩ ũndũ wa gũthia mũno kambuni-inĩ nĩ amenyekire. Rĩu nĩ megũkĩmuona kamera-inĩ
makenja kuria araingira atia kae gutari security ni hari kuri security no the main gate ni kamera imurikaga nginya the main gate ni twaingira ru twaingira tu andu gikundi kambuni cingiragwo ni andu ndikira wiki ni andu gikundi koguo ni makwaga kumu notice ru ari gikundi ni kiu kia andu niwe kumenyekera the other gate ya kuingira kuria thini ru agakiuragio niki we uyu ukakurora agikemera ru agikira Chinese hataki nifanye kazi huko na magikiuga angikorwo your husband ndarenda ukirute wira it's okay we cannot force it ni tuku replace ni ucio wira ugigithira uguo ati yeah yeah ngigicoka nyumba nu ndacoka nyumba ri ndacoka nyumba ni kwanjia ni ku provide only when he is happy like rira tutari na quarrels kana rira tutahitanitie of which ni gwitwo nginya ni murakaru ni to some point ona ndakimuthaitha ndanamuthaitha ona gutari rundu mwikite nigetha atige ringi mbeca cia irio kana undu ungi tondu ni ndacoka nyumba ni ndikire na wira na ndegutiga mbeca ni kwa gutiga muthenya wa mbere wa keri wa gatatu na ndina ciana ni ciana ici ri ni nigukirira ni ndehithaga ndendaga okay ndendaga ngiruta wira wa kuhura nguo no ni ndehithaga kathie kuhura nguo icio nigetha ciana irie tondu ndurenda hure nguo no still ndunadigira mbeca cia irio koguo what will I do ni niguthie hure nguo ndehithaga muno ona ndehithaga nginya sister ciake itikanyone tondu matikara kuraihu na ithuĩ ya ni ule tugigikara no turakigiana ni gutiga mbeca ririenda ni ngiuga atiriri riu handu ha ukihuraga nguo ri tikabangigire wira kambuni ingi kambuni kire nyingi ona kuyo ni agithukirie no ko this time ndeguthukia ngigithie kambuni ingi ya keri iyo ilikuwa ya Wakolea ngiruru kuno ndutire wira during the day 1 week and at night 1 week shift nigetha tuka alternate wira wa muthemba uri kucio ni wira wa kambuni ku kwari kwa iratu nene sandals za wamama ya koguo ri macini icio cio matihuragia koguo no nginya ni ngoro na mundu uri uka kunduta nikiona tuki alternate cia huragio over the weekend niguo tugacenjia shift na ndamuria to ndamuthaithire muno etikire ndute wira ucio to ndonaga no arege ni undu wa ciana na gukorwo ndirathi wira utuku no ni acokire agitikira etikira ri na ngeje kuruta wira itananira mweri wira-ini ucio ri niki akenjia gufuata this time arafuata shift ya utuku ni kumira wira tene okiafuata shift ya utuku one kana ni ingirire wira kana ni thire wira na ni magakora ni nyingirire no there's this one day afuatira na ni kwauraga riu oguo ndirakwa kuingiragwo ni andu kimumu ki andu ri gikurubu ri ni ahotire kuni spot ndigatagate wa andu na agiuka tondu ndekirite jacket kwauraga ri akigucia jacket yo na hathutha ni ngigwa riu ngigwa ri muthenya ucio ni ndakuhurwo ni andu tondu andu matimuwe na niki aragucia niki ndagwa ri ndakorire hena ihiga hau thi ni kwaurite ona ni ndikara mahanda umire muthenya ucio ni undu wa ndagwira ihiga kiuma thakame ari nyingi muno na muthenya ucio ona ndingirire wira tondu Koreans ni monire iyo kisanga kikiu giothe ni monire kamera-ini na makenda kumenyera guguthia na mbere na ngigitirwo supervisor akinjira nyume nyinuke tondu awataki drama kwa kampuni yao if anything happens to me na ndibira ku kambuni iyo ri they will be answerable ko mamenya ni muthuri uko ni ndera supervisor rure guguthiaga tondu ona hale ni angiahurirwo no nie no nikuga ndakahurwo ni andu ni mari menda kumuhura kimera pana chaneni na yeye namjua riu ri ndera supervisor ni agithira kimatariria na gukirwo okoro tutigwithanitie nake no ndute wira ri they have no problem I can go ndiathire ucio wira naguo githira uguo ndu wa commotion ire akirietire hale drama ya na this time bado no bleed my knee tondu ndaumire ndagwirire ihiga ngicoka ninge ni ndacoka nyumba kiajeru ninge kuhura nguo ici cia kwihitha ota mutugo arakara ndi gutiga mbeca cia irio koguo no nginya menyore mekuria haya ndeto ici ciothe ikihanika uyu ni wira wa keri wa niniro ndeto ici cikihanika ni wira muciari wake sister ciake ni ndameraga no muciari wake ndiamwiraga ya ndotire kumwira ona rutiga muciari wake ni ona sister ciakwa
ni ndaremagwo ni kumera koguo ni ndakiraga ruo rwakwa ndakiragira na thiini na ngakiuga no ningi no ngukiona wira ungi na nie nike njuge nie Ngai ni aheaga favor ni ndonaga wira ingethire kuria wira tondu ni ndirikanaga now the third time the third company iria okire guthukia iyo na ndokire kuria physically ndonire wira ungi day shift night shift ngimuria ana shida enda ufanye kazi nigo ciore muthenya ucio ndaumite wira utuku ndauma wira utuku no na riu guyoka rucine ukome twana riu neona ni tunenehire ni tugugithie cukuru ni ndauma wira utuku ri taira ira ni ukite tai muthenya wa ira ni ukite muthenya tondu ni riu day shift utuku koguo muthenya niguo ndi nyumba na oka ri ni ngirire thimu-ini yakwa na akiruta namba ya kazini yakwa na ona ndiamenyire no rukazi niyo wakwa ni twaragia I won't deny the fact that ni twaragia nake fiu onale amerutire call login riu ri ameruta ri akimendika handu karatathini andika handu karatathini na agithie riu ni muthenya uyu ungi rucini ri ndiakiuma wira ndikire nyumba niguo kire kitu thaini cia thaa mugwanja na ni nyumite bafu ndionaga tauro wako ni ndaingira nyumba nake agiuka akiingira utire na thina ni akiingira no riu aingira ri anjitirie thimu yakwa akinjira nisaidie simu yako nataka kuweka credit ngikimune thimu na ikira credit na agikira credit nyingi nginya ngimuria atiri kwani umuthi kaweciri atia ngijira ni ndecira gwikira credit it's okay kira credit o ire namba ya kazini yakwa iyo andikite agaikia muhuko akenja kumihura ahura ni ona kidael no ndirona na but sina shida amidero na kurehe uritwa akihura kigira mteja this time riu yaingira mteja riu hau niho thina waingire ni muthenya na yaingira mteja ni arakarire muno akinjira angalia sasa ulimwambia zime simu kimuria nani huyu mwenye umesave hapo kazini yako kimwira atiriri ona korwo thimu ni ingira muteja for now obvious no egwa kia thimu riu hau niho anyitire na ona ndang'ang'anire akinjikia nja itari nguo gatahuruka reno kugwaka gwire na ndagatigire nyumba akinjikia nja itari nguo riu anjikia nja itari nguo riu ni ndirang'ang'ana atiriri nisukume murango na thiini nigetha yingire at least ngekire nguo nake ri no murango arahinga kaupuci na nja na scenario yo ni ndaumire haha I have a kamark here uyu haha karama gakari ni murango wahihinyire riu haha ndirageria kuingira nake ni arahusukuma na nja riu ndauma nja ri kiuma nja at first gutiari na mundu nja na ndirikana ni kuria gwitu pipeline na ni kuria wingi wa andu muno riu ajikia njari gutiari mundu no he mutumia itamenya kana ni nduka umaga kana ni kumaga riu ucio ni wanyonire wa mbere anyone wa mbere ri mutumia no mbugire ndimutugagira tondu ringi ni kumaka makire ni gustukire na auga mburi andu magikihura kuria pipeline within 1 minute no ukore andu 1,000 kana ona makiria ni kuria andu ingi muno tondu nyumba ikunyitanite uguo mutumia uga mbundu ni magiukire ciana athuri atumia gutire mutumia ungi guikiria gacuka gutire mundu ranjikiria na ona ni mwenyewe ndireciria ati riu ona nduguo makihura nguo manike nguo kwina nguo nyanike ati no njoe nguo ya mundu ona njikire ona yene tucirage baadaye ndiciragia uguo ni undu hakiri ciakwa cianyonagia o nisukume murango nyingire thiini andu matige kunyona ucio niguo undu uria tu ndari naguo no turio hau ri kuri andu meciragia ni ndirenda guikara nja itari nguo tondu ndaiguaga andu na kuma kiuga atiri kwa nini anakanjibira nguo kwa nini hataki kuingia kwa nyumba ndaiguaga makingungwa na kuguo no he muthuri umwe wale wa nyumba 10 niwe wanjuririe iyo nyumba iko na mtu ngimwira kwina mundu niguo arakarire agithia hau murango-ini akimwira ndakuhe tu ndagika 5 korwo hingurite nyumba iyo wakorwo tukuhingura tukuingira na ucio murango riu nigwetigirire akihingura riu ahingura bado ngithi kuingira ri no aracukuma murango araingira riu agacuthiriria andu ngithi kuingira geka ati akainga murango na andu makirakara akirwo
nyingire ndaingira ndi iki bado still ndarenda njikire nguo koguo ni ndanirwo atumia ndaingire nyumba yo na atumia ta 5 ngigikira nguo na ndekira nguo niguo acokire akiurio ru andu makiheo ru rutha maingire nyumba yo aingirire andu niona ndingikwana andu igana mari nyumba yo tondu na gutiari nginya space niguo ragio thina wariki thina niki waingata mutumia njaga njaga niguo kiugire atiriri he mundu njaragia nake na mundu ucio ri ni ndimurire ni ahorie thimu tondu nambe ahura ndina ingira akirwo ni sawa hatiri na thina no tukumenya maundu macio mothe ri no tukumenya akirwo rehe nambe yo agikina no karatathi karia ndikite mundu uyu wa nyumba 10 ahurire na thimu yake ndahurire na thimu yakwa na thimu ikiingira na njugaga ona thimu ikuingira no Ngai tondu ndiui ingieteteire atia kana ingiaugire atia tondu ni mathimu ikire muteja na ni manio na ndirarega ni twaragia but kiuria ni who is this person ni uri mundu wa nyumba 10 ni ahurire thimu bahati njega thimu ikiingira akimwira ni ndi mwena wa pipeline na ndirenda unjire atiriri kwi mundu wi witagwo Grace akimwira ni ndi mundu witagwo Grace na Grace ucio ndirario horo wake ni cousin yakwa na my mom na her mom they are sisters na akimutariria akimwira thimu ya loud speaker ndaiguaga akimwira ni ndi mwena wa Gatundu kuni kuo gwitu akimuria kakwina thina akimwira he Grace ndari na thina tukwenda gukumenya akimera mundu wothe urenda kumenya ni iguaga hoi nigua na ngucino ni iguire he undu tarathie wega akimera okoro mundu ni arenda gu confirm iyo ni namba yakwa kana no heane namba ya my mom if that's not enough Gatundu tikuraihu na Nairobi ni muno mwike mu confirm riu rira maiguire uguo magikire ngathimo na makeiganira ni kuma hau niguo anjiriirie kuhurwo onia kuhurwo ni andu ni marakarire ni ahurirwo haro nene muno to a point that ona tondu ni eragwo bado haha ni haburidaga muno ni eragwo andu ari thibitari but ndangiandwarire ahurirwo haro nginya ndahotaga guthie we mwenyewe na makirikia kumuhura ni magithire no ni erirwo andu ari thibitari koguo ni aneire mutumia ungi hau tuthie nake thibitari na ni mangitwarwo thibitari na kigithondeko ngitiga ku bleed no riu ni kumania na hau ri ni nyumba ndiahotire guikara ringi ona wira ndiguthie tondu riu ndigwibatie kuingira wira hwaini ya riu ndiguthie riu twana riu ni tumire cukuru ni kihwaini na twana tutu ni very innocent ona tutiui utiru tuwi na kuma hau ni ngiuga atiri ni ndiguikara guku ona ni ndeciragia ndeciragia gutiga ciana ici ngicoka ngiuria atiri ndamatigira u reke tuthie nao ndire kundu thiete ndire na nyumba handu hangi ndathire kwa relative wakwa hario handu haraihu na handu twaingiraga ngari koguo na ciana itiguthie cukuru na ni mwenyewe na ni ndiguthie wira ru wira ucio ni wathira uguo kambuni andu aria marutete kambuni moyo ngitira wira thiko 2-3 gutire mundu andu nio maretha wira ti kambuni yo ti wira gufatara we ni urafatara wira ona okoro mundu ni akigia shughuli ni ufatie kumera and in this case ndiamerire tondu ndiagibangite uria guguthie na mbere ningi thina wiriri ni watira utuko na ndonauga so hau urutaga wira ri no kurutira wira hau so they were very angry tondu ni fatie kuga na ni ndakihuragirwo thimu no ni undu wa kanani wa ukorwo traumatized ona ndiahotire kuoya thimu icio cia kambuni ona njuge ndiguthie na ndathi kwa relative yakwa ndaikarire 3 days na ngiona riu ni wega nyume ndiikarie ngiona riu kihiko ri ni nditakianema this time ni twikarite miaka tuge riu 5 6 ya otukigiana guguo mawira makoneka agathukia maundu ta macio riu hindi no ndauma ri ni ndatuire itua riu ndikudate riu ni nguikara ndiika nigetha riu tondu ndina twana tutu tweriri ndimarore riu tondu wira ni wathuka ngwanjiriria gwika atia kuhurira andu nguo peacefully ona ndina thayo ni uguo ngimahurira nguo for some months ngicoka ngicemania na muire tu murata wakwa o handu riu ni ndauma kwa relative wakwa ni ndekomborera kanyumba tondu ni nyonaga ringi kuhe mundu ngarama nona ni akuhost wina twana haha na nigetha ningi hote ku move no hote nginya na gwika atia gwikuria we munyoko ni ndo cia nyumba ugure tondu kule ni ndiaumire na kindu
koguo ngwanjie square one na nigetha hote gwika uguo no nginya njike atia ngorwo na kanyumba gakwa umuthi ngure ko ni mattress okoro ni kindu giki uguo riu ngikiuma kuu ndaikara ta 3 months ngihuragira andu nguo ri hindi riu twarona ni njetheire cukuru somewhere else na niguo ndaigire kara ku pipeline kana wathama estate iyo ni ndathama pipeline na no dina maja ya pipeline no ndathi mwena ungi pipeline nene gwi kundu gwitagwo Kwale Tasia wapi no kurio Embakasi ni ndauma mwena ucio ndathi mwena ungi tondu mwena uria ririkana uria ndarutirwo nguo ndingiahotire guikara ni ona ndathia na bara uguo ngona andu no maranyona ndona gataitari ona ngithi na bara ndona gataitari nguo o bicere no ikarage no undu ucio ni wangire for long muno riu ni ndagithama after 3 months niguo muiritu murata wakwa kira kinjira tiri Grace kwina kambuni irahingurwo handu no handu ha gutinda ukihurira andu nguo ri ni wega uthirore kana ni weka atia ni ukuoywo na kindu marabatara tu no ID it was ID na medical tondu yari kambuni ya irio ngira cousin yakwa but ngira muiritu ucio na sina medical akinjira we enda tu tafute tondu ndui atiri niki wahota guthi haria ni kambuni njeru they need so many people na ni mangithi ngetha medical na tugigithie wiki tugithi muthenya wa mbere gutioyanirwo muthenya ucio wa keri a whole week gutioyanirwo no ni twamenyaga ni kambuni ni rahingurwo riu twathiaga muthungu ucio akauga ati ni rucio tugithie wiki ngima Friday yo koyanirwo ri ni ndari na ngoro igiri kiuga atiriri kana tondu ngithiete wiki ngima na ndikuoywo ri gitumi kia njoyo muthi nikio kiriku ngaigua ta iteguthi gicoka ngiuga sa no korwo umuthi niguo ndiratira na no korwo umuthi niguo kambuni yo kuhingurwo na ngiukira ngihariria na ngithie hindi twana ni tugithire cukuru ndathie ri nie ndiriona ma stress makwa na trauma ciakwa na ona ndiendaga nginya kuingirana na andu uguo muno ni nyendaga tu my own space jikare ndicirie tu riu ndathie ri kwaihurite andu tondu kambuni yo yari ya tumia yahinguragwo kwaihurite andu gate-ini riu ni ndathire ngikara tu handu kando tu ndirio ika handu tu hanene na gate tondu ndirio hau ni ndaiguire andu makirana atiriri andu ni marutite hongo andu cio marutite hongo ri ni megwika atia ni mekuoyo koguo ni ona ndaruzete hope no na magiuka gikundi kinene kia andu muno ruaria marutite hongo na ndikana marahirwo ni muthigari ukirwo acio nio maikuingira tondu acio nio marutite kibesa to our surprise rira andu acio maingirire kimumu kiu kia andu acio marutite hongo thiini kambuni muthungu augire no corruption in my company no corruption akimaruturura na njothe amaruturura ri no na ru uingi wa andu maingihire haha gate-ini murango-ini ni andu ni maracukuma ni ndonire muthungu auma aumire okuria aumire agiukania haria ndaikarite ndikunene na andu ni ndikando ni njikarite handu thi uguo ni ndonire anyita guoko na akinyingiria kuu thiini ni uri okire hari ni ndiui na kiria kia muguciririe ndiui tondu na tigithomo tondu kindu giabataraga niki ID na medical ni anyita guoko ri akinyingiria ndirio iki akinyingiria ku kambuni thiini na akidiga kuu agicoka kiuma nja riu rita riria kiri uma nja ri okire na andu 7 atumia 7 ona oni ndiu kana amoire na njira iriku no mangorire thiini riu okari akinjira akini sport akinjira we you will be my manager from today ni ndonaga ni ni takurota ndirarota ndeciragia ni kurota ndirarota ndiona atarima ngirigwa ati hau ni a manager hau ni ndeyuragiti ni aramenya uria arauga kigikira andu aya angioire 7 ri akimera and for you would be my supervisors ngimenya sikurota there's something no horo cio gigithira na nie muthungu agikini trust wega muno tugiakinjiriria wira twanjiriria wira ri hindi no ndirio wiki riu maica ni manjia kwagira ni manjia kuhutha riu ni ndirona mbeca ni nyingi tondu ona to nginya riu musara ni ugutumwo ni ndatumagwo muno kefis kule airport akanjira thi wikiona kwi mundu ukire like muturire ukianjia mbeca ikianjia guflow riu wega ni na nie ri riu na mundu muthuri uyu wari wakwa riu twatigana riu wa keri ri ona ndiramwiciria thaa icio riu ona ni ariganire riu nie nenie na guthondeka maica makwa naki no nake ni anjethaga muthuri uyu ni anjethaga ahere ni anjethaga tondu no endaga tucokanwo na ririkana kuria endaga anjikitie njari onake nyumba iyo ndakomire ndahotire guikara
thutha wa kuhurwo ri atumire brother ciake ciuke ithamia indo koguo magithamia ndaikarire kuu ni athamire no ndiamenyete ni turora ningithire ni thire mbere ndi uria gwacokire guthie na riu niona ni ndimo brokire ri tondu na ndirenda nginya kumona ndaigua giko kiwa njikire ni giko kiu muno gia thoni na ngigua riu ona korwo no kihiko reke gikare riu ni maica matiakenjia kwagira no aranjetha ni athia gwa sister ciakwa ni anjethaga ni kuhura thimu gicagi at some point ni agwitwara gicagi kiu akanjira ni mwaregire kunyonia kuria Grace akoragwo please nataka tuonge ona korwo tutigucoka no ndirenda tutwarie so na nyiru sister yakwa riu ni marakiuini I'm doing well ndire na stress icio nyingi tena ndirahurira riu andu nguo riu ri uyu muthenya umwe tuguthi tucemanie nake ri ni nikuthi gwa sister yakwa ngamukora gwa sister yakwa no ndimenyaga wega kana yari trap from my sister ringi ni amugire muno na ringi ni endaga no ni sister yakwa ndanjirite o uguo tuguthi kumucerera oro uguo na ndia onake ndia murite kana ndirathie ngamukora ku riu hau niho anjirie guturia maru akiriraga Grace please forgive me sitawairudia I don't know ni nini ilifanyika akigithaitha muno na agithaitha muno gikigwa ni na ngoro yakwa ri gikiuga it's okay angikorwo ni mani agicenjetie 1 year is enough mundu no acenjie kikimucokia this time riu ona riu kuria ikaraga tondu riu ni ndi comfortable riu na ni ndi hakuhe na wira ciana kuria irathomera no gukuhe na wira koguo ri riu we niwe uguthama riu we niwe riu muhuthu riu okay no guo niguo gwagithire agiuka na indo iria kiri nacio na iria ndakiri nacio tugikenjia guikara ni twacoka no riu ni ukuracirio bado miaka igana ungemuhuteirie riu ni miaka mingi ni rathio 10 ugaga wi wake ni miaka rathio 10 na wamuhuteirie karugano wa kwira ngojea kidogo it will be this year kuna chathi wa company wa chathi kuna chathi na ngojea nini maundu ta macio wakimuhe time ya no thutha miaka 10 na no igukira kinya 10 na tugicoka tukenje guikarania maica ni mega riu haha ri ni uthiaga wira ni thia wira riu ndari na thina na wira no riu na thina na riri kwa nini we uko na that favor kwa nini unapata pesa riu ni thina riu ni mbeca tondu ni kurikana nie muthungu cio ni ahuragira thimu tondu not every time alikuwa kwa kampuni ni akoragwo ndanatinda na ni arenda kumenya ringi uria guthire na mbere koguo ni ahura na nie thimu yakwa ndi ahuragwo ati ngauma nayo na ku ona ni onaga nginya muhuri no ndiamenyete na thina no nducio ndirikanaga kuingira thimu-ini yakwa otaguo ngwirire I think I have weakness tondu ni thimu yakwa ndikoragwo na password all ni kuingira thimu-ini ndio akimenya ritwa ni fulani akioa namba iyo na akimisave thimu-ini yake na ni ndikomenya munene waku yeah my boss now the mzungu now amisave thimu-ini yake ri na ndikumenya riu gwiciria abangite riu ndokire kuona thutha-ini abangite okorwo ndigugubuata menye kuria urutaga wira njuke thukie wira ucio physically ni thimu nguhura but ni akimanagire kunibuata tondu ni ndakiuma ndathie wira ri ngigithie ri ungikorwo ni urakenyuma thutha ni ndirathingirwa no thutha wako kana no mbere yakwa so me I'll just go to work kuria ngithiaga na akimanagire gubuata na akimenya kambuni ni weno kuria ndutaga na riu akiri na information nyingi tondu thimu no tukiaragia na thimu ne okugo ni amenyaga kambuni haria ri ni amenyaga ni atia ikagwo tondu thimu icio ciothe ona supervisors cia yangi no makihuragira thimu na no tukiaragia koguo ari more strategic this time na muthenya ucio ndirikanaga kwari on Sunday ni twarihitwo na nie ngithie ngicenjia TV twari nayo ngigura TV yari njega muno na TV no twathire kugura nake na twathi kugura nake ithe ndungihagwo receipt no wagioka kimiga nyumba that day ni akatusho ni wamuturire ndiui but ndakinyonagia tugikigura riu muthenya ungi the following day on Monday riu niguo muthenya ucio niguo guka guthukia wira ucio ni aguka ingire kambuni riu ni kambuni wega ere soldier I want to see fulani ndikumugweta riu fulani ni muthungu munene waku na nima kwa bahati agikimukora ekuo na akimwira me I am so and so I'm Grace's husband na ndoka ni undu wa gitumi giki na he maundu maingi muno ndirenda umenye megie Grace utoi
no riria muthungu aiguire ni my husband ri akienda guthikiriria. Remember hau thutha-ini ngucokia thutha hanini mundu othe angiukire gucera kambuni muthungu ni anjitaga no tondu this time neigua ni muthuri wakwa ndonire need ya kunjita koguo ni endire guthikiriria. Ningi ni erwa atiriri ndirenda umenye maundu utaroi koguo no nginya kiate no nginya thikiririe. Agigithia akimwira maundu Grace has been stealing from you. You trust her, she's not a good person. Maundu maingi agikimufidi ni this time the production ini kule ni kirusine-ini koguo ri ni ndi kuria production nake muthungu auma office no riu ri ha oka gate-ini ri tondu before aingire no nginya muthungu oke amurie who are you nigetha koguo rume hau gate-ini niho marariria na magicoka makiambata office no ndikukimona-nie. Riu ni ndaiguire muthungu agishout my name, Grace. Akigora production riu muthuri ni aririe we na thie ni athukirie we na thie anjitari akijira I have been trusting you. Arakarite nginya riu agatuneha like ari murakaru biu. Akijira I have been trusting you for all this time, sikujua we nduri mundu mwega. Kimuria what happened, what have I done? Akijira sa muthuri wa kuma guku anjira nona nyojia mbeca ciakwa maundu maingi. Kimuria can we talk? Akijira no, there is nothing we can talk. Tonda mwira ati okay, if ni akwira ni jiaga ri sikuna records, we can go back to the records and check. If you find me that nina ku, it's okay. Kama ugiona heno ndura kuiguithia ni ngoiaga, it's okay, I will agree. No ni aregire akijira ati there is no way your husband can lie against you. Na akajuria alijuaje hapa. Ciuria ingi njuragia ri ni ndaremagwo ni gucokia. Amenyire ati haha, amenyire uria njitagwo atia tondu mari maundu common. Na riu uraria na mundu murakaru, mundu urakuita mundu mwega, mundu uragu trustete ni afidwo no horo na at some point ni arahana tangitikia uguo erirwo. Wira ucio ni wathirire tondu ni nderirwo ndute dekire ini investigation kana ki kufanya. Na we no of course no amea ni muthuri guo uma ku ni anjira muthungu ni anjira ona gutuika ni muthuri dia monire no ni anjira tondu agorire production na kambuni yo ari 400 women. Riu agorire production dina dust coat, dina mask, dina gloves, dina kila kindu tondu yari kambuni ya irio. Riu le koguo kira kinjira te remove my dust coat. Riu ndi ali gwatiriri how will I remove dust coat in production because you are not supposed to do that. Ono korona oguo ri ningetoka nje at least nitoe nje. Alutaire hau dust coat akijira ni toe kila kitu yenye ni yake na riu aranjira riu andu makiguaga riu ucio no ndungi bado ni aibu tena tondu gutire mundu te kumenya na ni acautaga tondu ari murakaru. Ngigeria kumwira we can talk, akijira cha you just go home. Riu ni kuma hau riu ni gituika ndire sawa. ni uratuma ndakare riu tondu riri twi ona mwiroreri onake ni ona Faragu ni ararakara ni wafutwo with no ona koro wakire na uhoti ni wagirirwo ni guthii igoti-ini tondu that is unprocedural. Mundu ndangiuka okay auge wikaga uu no na ndari evidence nginyagia table ya gukionania ni mani wiyaga na wafutwo. If you knew your legal rights no wagirirwo ni guthii igoti-ini and challenge itua ria muthungu uyu. But that beside the point, ni wainuka wakora muthuri uria nyumba, right? Yeah. Na muthina mbere na guikarania ni wamuririe, did you confront him? Sikumuuliza because at this point nasikia hata I can do something very bad. Nimefika mahali nimetolerate vitu mingi up to a point na feel ndigukira. Na this time ona ndiamwitigiraga uria kunjika to uria ningi ndeciragia gwika hindi iyo tondu nima kukiri na bara wanagithukia mawira uri okire no kini begi ukijira ni wacenjia. What is this again? Wira ndiraruta ri kado na nie kundeithia ri ni urateithia ciana ici na at some point ona no uguteithie. Then why do you hate me this much? Hindi we ena wira kuri arutaga. Ni ndire ndathie
kuria rutaga wira even a single day ndi ndamufuata kana ngamenya angikorwo ndarenda amenye it's okay, I don't have any problem, but riu wira uyu wa muico ri ndi ndaiguaga no ndimugerengero and I thank God angikorwo ndiekire uguo ni ndaiguaga ni ndimukiririirie muno, ndaiguaga ni nginyite muico wira ucio athukia ri. So wakinya nyumba no gukira wakirire andu amwaririe ona ndingehotire kumwarĩtwo no kurira ndarĩraga, tears were all over. Ndĩrarigagwo na what next, ndĩyũragia atĩrĩrĩ ona kando nake rĩ mũthũngũ nĩ ekũhe a second chance, nĩ agũkwĩra nyuma kũu njĩkire ũno ndekũnjĩra niĩ ona ndiamwari for 3 days, ona ndiahotire nginya kũrĩa 3 good days, no kurira ndarĩraga ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. No rĩu mũthenya wa gatatũ wakinya rĩ ndamũririe why do you hate me this much? Nini nilikufanyia that you feel like you make my life miserable all the time? Why do you take advantage of the fact that mimi ni mtu mzuri na maybe nakuanga mwepesi wa kukusamea? Why do you do this? Ukianza kumutarira umenitoa nguo, umenichapa, umeniharibia kazi kampuni ABC. What do you want with me? Ni wathukiria hari ino. What do you want? Niki giki ndagwikire umenete to a point that maundu maria no tangika thu yaku we ni maunjikaga. Ni ndakinyire handu ngiona now this life is too much. Kigeria ku reach out to that mzungu even with messages. No ni aregire twaranirie. Ni ndatuika desperate rege. Ni ona njokagiria Ngai ngatho tondu angikorwo ndikirire indo ta drugs. This time ruwiro uyu wa guthukio uyu wa gatatu I was miserable. Ni ona ciana ndiahota kurora. I was only crying. Ni ndaririre over 1 month. Ingigetikira ni mawira ucio ni wathuka. Ndietikirite ndari indinayo. Wamuria ni akugo. Ona ni ndokiraga ngathio kambuni iyo. Ndakinya gate-ini ngaigato. Wamuria ni agukwira undu. Ni akugo undu. Ndajokeirie. Au kiraki. Tondu muthenya ucio athukirie ri. Nginya nona TV re twagurite on Sunday akwire nginya rithiti iyo. Agitwarira muthungu ucio, but muthungu akimwira but I paid her this week. Akimwira I don't see any issue with her buying things, but kuligana information yuria waheri ni ndirona ta hena ukweli ni muthungu ramwira na ni muthungu kiugo kiria njirani anjirire atiriri hindi ruo kinyingata muthuri waku ri ndakumenete ati no ahena ni iguru riaku koguo ndeto icio ciothe ri ni ciama riu ni gwitetera ni kwaremire. Ali ndathire kambuni iyo ngokiraga ngathie ti wira ndathie because I wanted to talk to him. Anyona kamera-ini kanona ero ni soja ni ndeha wakauga no ukaigatu nginya ngikenoga. Mweri muturaga nake nyumba okaga. Yes. Na ndungimuhingiriria nja wage kumuhingurira. Hindi yo ri ndokiraga utuku. Hindi waigua ni ndabangite nginya gwika ni ndeciragia uri ingimweka tondu riu ni ndirona ni angire muno na kando na kugia physically ri ona mentally. Riu ri ni ndokiraga utuku ngamurora uguo karigura ingimweka. Gacoka ngaririkana ndina ciana. If I do something I mess up, ciana ici guthie ku. Undu cio tu noguo atumaga ngiririria na ningiuga atiriri tariria muico ni athukia wira ni ndiguthi kwanjia kuhurira andu nguo ona gutiko na no ndacokire gucihura baadaye tondu the moment athukia wira he misbehaves hata acha pesa vile nafaa kuacha nigetha riu akuherithie nigetha aherithie kiuga utire kundu nguthie riu ogwa renda ngoro ndi miserable ona ni at some point ngetikira ndeke nduke miserable ngeikara kuru ona ndikuhura nguo tukigiana tondu ndaigua ndeko ndineka wega ngarigwa ati what does he want ngigituika miserable tukianjia guikara no tukugiana no tukurwa na ni kundu kuria ndonire muno ingiurira kana kuria ndoragira muno ringi ni kanitha-ini. Ndathie kana ndina maruo mau mothe ndina maukoro-ini na andu makaga kumenya kana I'm going through something. Tukathie tuka worship wega na tugacoka mucii. Ona gutuika wendete uhoro wa kanitha. Ndathie kanitha naka
kahura thimu tondu riu ri wathi kanitha thaa ingi ni ukumikira silent thimu tondu no ari demand ni kuthire after all this ona ndi kanitha kuri ona thina no hari demand maundu maria ekaga nimwe ni ndakiraga thikageria kumu understand ngaremwo ota mundu tondu nani ri ona ndikire ona weakness ciakwa gutire mundu koragwo 100% but maundu mangi ni ekaga ukona ni stupidity ndathia kanitha thaingi akahura thimu tondu ndi kanitha ni gwikira thimu silent kana ona ni ngumihoria tondu ngithire kanitha no angihurire thimu ikorwo silent ahure missed call like 10 missed calls ni ona ndiraigua thimu haria ndiciria ringi ndorere tha ni tha cigana wakora ni niguo ngona missed calls yo after missed call ngakora message ndaihu muno, a very long message ya kunuma unakataa kushika simu juu kwenda church wewe kuna kwenye ulienda ukae huko usikuje mind you niko na watoto da guthikiriria ri I'm seeing a man who was very very insecure na gwikuira I will go direct to the point mundu ra gwikuira ni uratharia ni uramucheat are there instances one kora shiga create this insecurity? Okay, to me as me tondu ni ngwiharia tani hakwa I never cheated on him but in some scenarios I'm sorry because dinoka hakwa ri uhoro wake no he maundu maingi ekaga muno na ringi maundu maya ekaga ri ni twambire kugiana ihinda inene na ndegire kumagweta tondu dinoka hakwa njukire kwa ri uhoro wakwa na ningi ni twagitiganire no in process ya guikarania ri no kwari na andu na kuja women girlfriends ona ni mahuragira thimo magakuhurira wewe mutumia ni amaheaga namba ciakwa na ni ndakoragwo na ruo ruingi muno ngoro mbere-ini magukuhurira magakwira atia makanjuria ningi na kuri mundu kunjuria eko kama message ngamwira simpige simu no ni undu wa guikara na ruo ruru muno ri tondu no uguturwo tondu nayo we mundu no ni ndakinyira handu ngiuga atiriri nie ni nguhe ngoro yakwa thayo na ndigucoka guthinika ni undu wa mundu mugima ndeke eke maundu maria gwika out there as long as nie tinie ndireka maundu macio riu ni ndanjirie gutua itua ria kumukirira like ndikumuria umete ko ndikumuria uraregire gukaira niki okwiga teguka ni eguthio na nine wiki atarioka na ndauga kuri ari ona thimu ndekuhura koguo ni nani ngitua itua ni uri uthomaga ni uthomaga ukauga atiri ni handu ni ndiragio ni muturire ngio ningi tondu no wakiciria muno utapata pressure and other things it's not good guikaraga kila sawe murakaru ni ngitua itua atiriri I won't ask him ona ndikumurakarira ona ndikumuria urariku riu ni nyonaga gukira ku riu ria ndatuire itua ria gukira ri ni nyonaga niho thina waingirire ringi akenjia gwiciragia ringi tondu nitane ni ndiramuragia ri I got maybe comfort out there nikio itaramuria but that was not the case ndakirire tondu ni ndendaga ngoro yakwa ikare na thayo na ringi ucio niguo tanjira atiriri Grace hindi no rakira nigetha ngoro yaku igie thayo ri does he provide ni go provide otogu waigua no arakara ndi go provide and in most cases yakoragwo murakaro na nikio nda ngwirire ni ndaturaga huragira ndungu na nguo icio ngihura ni kwihitha tondu still agukora ukihura nguo kana akore uma handu utari nyumba is another problem, a big one. So his biggest obsession ni wedu gatuike financially stable na ni aragwikuira rume. Yes. Why not live just like the way waherete the first time? Riure this time tondu he mutumia urauga uguo arauga atiriri mutumia urakwirorera tha ici arauga atiriri ni ni ucio ni ndatuire kuhe ngoro yakwa thayo yet okay with all due respect you're living in a rented house niku so, and most of the time ni worari harentino ni oraga ni ora tondu we ago provide riri enda na maita maingi ni maria atakiri mukeni kugo de provide so at the end of the day ni we rent
niwe irio Yeah. niwe school fees, right? Yeah. Ti muciĩ kwanyu mũraikara ũyũ kiuge nĩ ngũmĩrĩria tondũ this is our investment together. Why not leave? Why not leave? Oguo wauga ndĩrahe ngoro yakwa thayũ, but I will leave ndĩkũrĩrĩra mũndũ mũgima. But at the end of the day, I'm the one who is carrying all these bills and burdens. Yeah. Why not leave? Ndĩroreria kĩũria kĩu mũtumia ũra argue thaa ici ũrĩa we wa arguaga back then. Yeah. Okay, kĩndũ kĩa mbere rĩ, no njuge it is a mistake even not living. Tondũ korwo nĩ thaa ici tuge tũcokie mahinda na thutha rĩ, ũguo ndĩ thaa ici rĩ, ona ndingĩakirĩrĩirie rĩu ona tiga kuo rĩrĩa thũkire wĩra wa mbere no ingĩathire, nĩguo ngĩathire nĩguo ingĩ na ndingĩacokire. Tondũ rĩu thaa ici nĩguo ndacokire ku understand I was kind of having hope where there is no hope. Ndetereire mũndũ ũtangĩcenjia acenjie. Na ningĩ okay, ndikiũĩ kana nĩ gũkĩmwenda kana nĩ atĩa. I don't know how to put it. Nigetha mũndũ ũcio wĩ hau aerewe. No nguga no kũrigwo. Tani no njuge nĩ kũrigwo tondũ maũndũ macio marĩ maingĩ mũno. Thaa ici nĩ njikaraga ngamaririkana nganjia kũrĩra ndĩ iki. Tondũ nĩ ndigagwo gwathiaga atĩa ndĩ hau na I'm still in that house. I think mũndũ abused ndarĩ willpower. Yeah, ona kuona no njiki no until it's too late. Yeah. So at what point you felt now enough is enough, nikio racokia kĩũria gĩkĩ kĩa why are you single? It's okay. Ona ndikuona enough is enough. Niĩ tu nĩ Ngai wendire kũnduta kĩhiko-inĩ kĩu. Nĩ Ngai wonire anga nĩ ngũkuĩra kuo. Nĩ tũgũkinya hau. Rĩu rĩ, ndakwĩra ndĩ mũndũ wa kanitha na ndekwenda ũhoro wa kanitha. Na niĩ nĩ ndĩraigua rĩu kũu niĩ no kuo nyonaga thayũ. Tondũ remember maũndũ maya mothe ndĩragerera ndĩmakuaga ndĩ iki. Koguo ndĩna mũrigo mũritũ mũno. Mũndũ rĩngĩ thi kwaria nake anjigue ni no Ngai. Tondũ na nĩ ngũka ngwĩre ndĩragerera maya. At some point nĩ ũkwaga kũnjĩtĩkia. At some point nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ gwĩciria ta ndĩra cheat. We ta mũndũ nĩ ũkuona ai lakini hawezi kushuku bure, unaona? Na ndakiraga ngauga atĩrĩrĩ tondũ niĩ ona twanathiĩ gũcira. Kwaria nĩ twaneta athuri. Sister yake nĩ ageragia mũno na ageta onako nĩ andũ a kanitha kũrĩa gĩhia gĩthomaga. No niĩ tũngĩathire ũcira wothe. Niĩ ndiahotaga cira ũcio nĩ wangũagĩra. Ndiamenyaga gĩtũmi. Tondũ egũthiĩ auge mũtanjiguaga. Ekaga na niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhenania kana kũigĩrĩra ũrĩa nderetwo niĩ ndiũkaga nĩ mũrerere kana nĩ personality yakwa. Niĩ ndingiuga ũndũ ngũigĩrĩre kĩgenyo. Tarĩu ũgwathira kĩra mũthũngũ ndĩramũiya rĩ, that was a lie. Niĩ ndingĩhota gũthiĩ wĩra-inĩ gwake njuge ekĩte tondũ niĩ ũguo tiguo nyũmbĩtwo. Koguo nĩ wakora kana twathiĩ harĩa rĩ nĩ ekuga maũndũ maingĩ mũno. Ona nĩ ekuga rĩngĩ ona ũndũ wothe angĩciria kuga nĩ ekuga na nĩ ũndũ nginya nĩ ugaga maũndũ nginya ngamaka. Ngarigu macio mauma ku. But niĩ rĩ ndingĩkorwo take because we are different. Na character ciake rĩ niĩ ndingĩcioya niĩ ndĩcikie mwena wakwa njuge ici niĩ nĩ ũyũ. Okay, okorwo we nĩ achitaga rĩ, it doesn't mean that me I have to cheat. No. Kila mũndũ kũrĩ atumia machitaga but nĩ kwenda kwa mũndũ like characters ciaku. Rĩu rĩ niĩ nĩ thiaga kanitha ũguo ngũkwĩrĩte. Rĩu nĩ ahũra missed call nĩ ciakinya 10 ndinoya thimũ na nĩ mandĩ kanitha-inĩ. Tũrĩ ona ciana kanitha-inĩ ngore message, a very long message. Ya kujira wewe kwa wanaume ndio maana ushike simu mambo kama hizo. Rĩu the moment wathoma message ĩyo rĩ ũgũthiĩte kanitha gwetha thayũ. Wakora thayũ waiywo maita 10. Nĩ waiywo maita 10. Rĩu kĩrĩa ndeka nĩ no kwa ciana ciakwa tũgakĩinũka twagĩthiĩ nyũmba. But nĩ ndaiguaga ndĩ disturbed mũno tondũ rĩu rĩ I'm not sharing with people. We ndingĩkwarĩria ngwĩte ta mũthuri wakwa ngwĩre atĩrĩ na niĩ tondũ wĩkaga ũũ no niĩ unaniumiza. Ndũrĩ hĩndĩ ũgaikara thĩ ũthikĩrĩrie. Story but you're disturbed na story ya gũkũ warutaga wĩra. At one point kwĩ mũndũ wetire nĩ wauga nĩ mwetaga thuri. Yeah. Story ĩno ya wĩra waku wa mũico wa thũkio, did you call anyone ta sister yake ũguo rauga kana thuri mwarĩrĩrio? Nĩ nderire sister ciake nĩ mamenyire nĩ athũkia wĩra
no gutire mundu wetirwo ati tuke twariririe uhoro ucio kana uge athukire wira ucio niki no guikara tuikarire uguo ningi gituika miserable nyumba-ini o iria tugiikara riu ni ngiuga riu ri let me kejikare but kindu itegutiga ni guthie kanitha tondu ari against kanitha muno to ni kundi ndipo ndaigua ni ndirona thayo na muthenya umwe ri ni twagire na meeting kwari thiguku ya Eid Fitr mweri wa kana ikoro mweri wa kana na mweri wa kana ri riu ciana ni nene thaa icio uhoro wa meeting urekika ri mwanake wakwa mukuru ari form 1 na kogaka kangi kari grade 6 tugikigana meeting tugigitwo officials tugitwo meeting iyo na kwari thiguku tukundakwira koguo ni ndatigire ndamu prepare na ngimwe atiriri I have a meeting na meeting iyo na ngimwira nginya haria meeting igukorwo but in case you need me or anything thimu yakwa iyo ndikuhoria thimu so no uginyire riu muthenya ucio ri ni ndimenyaga uria gwathire tondu a lot happened that day in my absence ndikimeciria make mwiraga ngithire ku kana ndimenyaga no riu tugicoka kuma mucemanio ri kwa ciana ciekuo ciana cigicagi mathite kwa my mom ni mathiaga either mathie kwa his mom or kwa my mom ringi cukuru ihinge maundu ta macio riu muthenya uyu ri ni ndamwa meeting ri nona gukimutigite nyumba tonde gwithiete wira kurikana nake augire ni ndacereirwo kuma meeting at some point it might be true ni ndacereirwo kuma meeting tondu ni ndakinyire nyumba thaa imwe ndikanaga ona yari na thaa imwe na dakika 3 tondu meeting yathirire 6 na meeting yari town so by the time uigire gari ihore then wende mpaka pipeline kwari mathaa macio I understand no ndaikira nyumba ri ni ndakorire mai haria uraingirira kitchen ni wonaga kitchen ndonire mai riko maratheruka ni na tondu tutigukiuma nondu ngigithie tu mosawari ndieciririe kana hakiri na thina ona ndiai na thina na mai macio gucamuka tondu mundu no agiciria hii ni ugicereirwo na no weciria ruge tondu ni nyumba na ndaingira nyumba ni kindu ndekire ndarutire no fulana ndarutire ngiga bag ndari nayo na thimu metha-ini riu naguo ri hindi yo ri niguo ndaiguire ni anjikania ndararia no ni anjikanirie riu haria anjikanirie ndagwirire murango wari thutha ngiguthwo haha thutha na ndaguthwo kind of ni kazirai ngigwa thi ndagwa thiri ni ndaiguaga tondu ni ndaigua movement ndaigua ni athie kitchen uguo riu ri athire kitchen agikira mai maria mari riko akimekira hindu no anjikania thi ndagwa ri ni anduta mubuto ndekite trouser that day ni anduta mubuto na pantira ndari nayo ndamirutire iyo ni gutarura tarurire amitarurire mwira at some point ona ni ndaumire amitarura ri ndau ni ho ndaiguire akiaria ru akimove akiuga umuthi ni ukumenya uria njitagwo ndungituika guthitindaga na kuo githiururuka ugoka guku mathaa mari urenda uguo niguo ndaiguire riu at this point sina strength ya kuamuka pale chini ni ndariga gwatirire guthi akwi mwena uria nyingiriire mwena ucio murango uyu wi thutha naguo ni muhinge kaira hingurite murango uyu ri mai mani kunjina namo riu ni ndeyuragia ni hai ingithie nigetha mai matigeke ate matikanjine o hau niguo nda notice bafu yari wazi yari hinge ngikira bafu eta a speed yenye ona dio ndaingirire ate tondu ni ta haha na ni okire na mai ru ni anyitite mai it's only God who knows ura ndaingirire bafu yo na ndaingira ri ndio arenda gugucina ndu anyitite mai ciega ciaku cia thiri yes nikio kurutire nguo nikio ndutire nguo cio cia kuma waist kuthie na thi riu ri nigetha ugitigage kurura ndaingira kuringana nake ona ndaingira bafu ri riu haha ri turagianira riri ni ara push ona ndiahotire gwikira rock tondu ni very fast na bado ndiri na hinya koguo ni araikia murango fiu kona riu ni arenda guguikiria na ni araikia mai macio ni ure tu matara kuhutia it was bad na tuli hau ri ni kaiya gake ke strength no twakipushaga ni gapushi murango na anja nake agapushi na thini kwa hinda inene muno ria kindu ta wanawa tukigianira hau bafu-ini ni na ni ri ni ndio hakiri cia umire kui ni ndambirie gu scream riu ndi bafu
go scream kwa ati ni kuhoya ndirahoya ni to some point ona ndiroria Ngai ciuria atiriri what have I done to you tondu riu ona ndiramuria we riu ndiroria Ngai ciuria ngoria atiriri angikorwo nyuma mucemanio ri na gutire handu hangithire ri what is all this lakini nilikuwa na scream na uko naongea kwa sauti tondu andu ni maiguire na andu ni mokire makirigiceria guku nja no matingirire riu ndaikara thutha wa ikara bafu muno ri ndirikana ni ngutigite thimu metha-ini kibeti yangu iko hapo kwa meza thimu yakwa ni oire otoguo ngwirire ri thimu ndiri lock koguo ena access ya thimu yo ni ahingurire na gikopa credit ya 1500 riu credit ino akombire ri ndari na a specific person uria arenda kuhurira koguo arahurira andu randomly ecire ni gukuhurira gakuhurira no ni ndaiguaga ndi bafu tondu ndamenyaga iyo ni thimu yakwa tondu niguaga unamjua Grace unamjuaje ni ndaiguaga conversation we uria arauga ona gutuika ndiguaga the other person uria aracokia ni ahurire thimu nyingi muno na kihurira arata kwa ingi muno na akimaruma muno irumi njuru muno na ngigikara bafu muno o akiaragia na thimu icio nginya ni nginoga ngiuga atiriri angikorwo mahoya macio mothe ndahoera bafu ino kaitha na maimwa na nie kuria nyuma I'm very sure gutire ndunjikire tamenya ma ni nguma riu ni nguma uria gugugithie ri tondu ndikirara bafu kwina heho ni ndiraigua ndire sawa reke o nyume ona ko ni nguthie ri thie kuri o tene gutanatuka muno riu ni gwakinya thaa 5 cio tuko ni gukuma bafu nyingire nyumba thaa 1 koguo ni twagianire ihinda nene muno ndauma bafu ri ni ndeciragia okay ari thimu-ini yakwa koguo ndauma bafu ri no harahura all this time ni arahura na arahurira andu ingi muno akahurira uyu nyahurire andu ingi muno bakimuria kana ni manyonete umuthi ki maundu ta macio reke njoke thutha hanini njuge atiriri hindi no uhoro uyu wa kanitha ri nie ni ndonire reke njuge ni kuiguirwo thakana ni Ngai wagiteithirie the church ikamua kunilipia this course of hairdressing akani kuona monire ni ndukire miserable muno ni ngikire I don't know na ni ngikiuga atiri it's okay tondu I need a skill yenye ona twahitania ri agithia agithukie kambuni ciene ri ndegwika atia kothi yakwa ya moko ndekundunya no guikara nayo koguo ndonire the need na ngithie ngijoin kiria na ni ndamwirire mbere ona ya kujoin akijira I don't have any problem with that na ngianjia kujoin riu haha no uri mwiraga no riu ri ugucoka mwira umako waga kumwira ri na every minute ni arakumonita ri ithe ndugukirorwo kiuma kuri arume na tondu ti undu muru ureka ri ithe twagukimwira so ni ngigithie akijira no sawa thie riu hindi ndakoretwo thomete mieri 3 riu horo wa mai mahiu koguo ndiri cukuru onani na ciana ciri cukuru muthenya ucio ri ndauma bafu riu ni nogire ni guikara immediately ndauma bafu gwe ni aigire thimu the akenjia kuhura haro nginya umuthi uyu haro yo ni ndimiririkana tondu ni aguthaga akanguthithia ruthingo mwena uyu akanguthithia ruthingo mwena ndathie gukira kanjokia thi na mateke to a point ahurire nginya riu handu ru ndingiukira like I cannot move anymore akiona riu the best thing ni oke rugarugire githuri-ini giakwa nyahurire haro njuru muno turi hau after haro yo nigu thimu yakwa yahurirwo andu aria ahuragira he amwe matoyaga thimu koguo hari aria makorire back auru ni gwatiganire nani agithi kuoya thimu yahurirwo yo yakwa athi kuoya thimu ri nani nigu ndonire chance although ndiari na hinya ngihingura murango uyu wa thutha uitangia huingurire ngihingura kahora thimu-ini na nie ngiuma nja ni ndoimire nja ningi tari nguo na thi ndari na top 2 tondu na fulana ndikire no kuma waist gucoka na thi ndire na nguo scenario iria ya mbere ni ya wecokera ngicokera na this time tondu ndu twikaraga 6th floor koguo gwitu andu matikomaga tene mathaa 5 riti ti gutuku koguo kuri ona movement ya andu ni ndacemanagia na andu nginya stairs ine but this time round I didn't even care like andu ni mekunyona
ni kira ndonaga ri tondu ni ndauma ri ni ndeciririe ni ndengeretie ndeciririe maicire makwa manjirire thutha wakwa koguo ni ndatengeraga at least ona ingiakorire murango wa mundu muhingure ni kuno kuingirire but ndaikurukire nginya ngiuma nja wa stairs na ngitengera tondu ndonaga ari thutha wakwa ni hala ndathire ngistorm in a shop somewhere kune kwa ndaingirire hau niho ndanogire niho ndaiguire riu haha ndingi move anymore kiingira shop iyo kwa bahati mzuri ndagithire na ngikiheo nguo ya gwikira hau ona gutuika onake ucio ndakori hau ni amakire tondu mundu ngikistorm aumiriro ni mundu o mundu no nionire in danger tondu ni ndauraga thakame muno ni ndatihangitio muno uthio na ndari muibu maitho mationaga mari maibu bio ndari na nguraro koguo nionaga this person hayuko sawa he undu wa muhanikira na ndiru nginya iratu ndikire ni akiheire nguo njikire na ndaikara kinjira nyambe njikare thi hau tondu ndiahotaga kwaria ni ndahemaga muno na plus gukinya guku akinjira njikare thi like 10 minutes njoke ndimwirira gwathi na mbere na ngigikara after 10 minutes riu ndahotire kwaria ngimwira uria guguthia na mbere akinjira we ona ndiamenyaga we ni pastor ali pastor akinjira ni kire ngiguteithia nakio thaa ici ndigikwira coke kuu tondu ndungimenya bangite gwika atia again ino ni Nairobi nduri na thimu nduri na iratu ni kuraura na ndigikwira na wethe relative tondu riri ungikora mundu ni athire gicagi gucoka guthiete people might take advantage of you out there kindu kiria gwika ri akinjira baba wao ni athuri ya nyumba 10 akinjuria kana no amete nigetha monere mekundeithia nyone thimu na ringi ngikire no kone iratu ngikimwira no sawa akimeta ameta tondu matithia mari iki ungitwo wiki ni witahe timu ire mathia nao koguo mokire athuri ari na atumia eri ngirwo ni ane namba ya my ex husband nigetha ahurirwo orio tondu matingithi kwa nyumba kwa mundu mataugite ani mahurirwo akiuga ni sawa no tuthie tugigithie twakinya nyumba ri andu ya nyumba 10 nao ri matithia gutenganisha andu no nginya maikare thi mathikiririe mamenye thina uma uriku tugikenjia kwaria hau although ni ona ndiahotaga kwaria nilikuwa na maumivu sana ndaugire ndamerire mari uria mari marikie uria guguthie na mbere no sawa I'm ready for everything niguo kiuririo thina niki akauga ati ndimuiguaga akauga sim respect ndendaga thie kanitha na ngeretie ndigathie ngarega na akauga cukuru yo ya hair dressing ndigane nayo no uguo ndanjirite mbere-ini ugire hau ni athuri acio makimuria atiriri maundu-ini maya mothe uratwira ri ni uriku wina thina naguo ni cukuru we ni kanitha kana niwe mwene akiuga nie ni nguikara nake no atige kanitha na atige cukuru makinjuri ndirenda ngimera niiri ni ndigutiga kanitha tondu umuthi utigane Ngai ri thaici ona no korwo thaici ndioingiriha kimuria kana no aheane gitumi kiiganu kiria ena thina nakio na kanitha akiuga sa wende kwenda uhoro wa kanitha na nikuririkana at one scenario ni ndokiraga kuhoya ringi utuku na akangiria akanjira no you are not going to pray why are you praying kwani unajifanya unajua kuomba sana so ni ndarigagwo niki what is niki wena kanitha niki thina niki nie twaria muno ri tondu rira ndaugire ndigutiga cukuru na ndigutiga kanitha ri nyarakarire muno kundu nginya ukiraga riu arenda kuhura acio me hau akirwo ucio ni ndutangigeria gwa thaici na tukiaria ihinda ria rinene muno gwikinya nginya thaa 9 cia rucini nginya aria andu aria nyumba 10 makinoga no tuli hau he muthuri ucio wa nyumba 10 imwe wa mwirire nkimira reke ngwire ni ndi muthuri na ndi mundurume
lakini you are about to make a very big mistake. The way you are treating this lady is not good. Kanitha ikorwo ni kanikirabu agithire ri ungikiuga atia akimure no maundu maria hiki marekana gukunja yet you are not even appreciating the little thing that God has done for you. Nudi ni twaremirwo ni uhoro cio ni waremirwo ni kwario tondu no gathite thimu-ini yakwa na ka download bica ingi yari WhatsApp na ndikugweta mundu ucio tondu ni mundu famous. Bica ni mundu wa postite group-ini WhatsApp group. Koguo ugi post kindu WhatsApp-ini ri ni gisevaga gallery-ini. Koguo bica yo ri yari gallery-ini yakwa. Bica ni omioete na agatuma WhatsApp-ini yake. Riu amioete thimu-ini yakwa agatuma WhatsApp-ini yake. Riu turio hau ri akimonia bica yo. The good thing is that ni mamui mundu cio maronio. Makimera atiri anajifanya innocent sana. Bica no ri gallery-ini yake na thaici ndoi kana ni ndimirutire gallery-ini yake. Makikinyonia bica makijuria kana njui mundu ucio ngimera indi moe. Makijuria nikindireka na bica yake. Ngimera bica yo ri ni mundu postire WhatsApp group. Ona ndiahutirie thimu ngimera thie WhatsApp group etagwo na rora kana ni ukuona bica yo hau. Muthuri ucio wa nyumba 10 niwe warorire na akiona bica yo. Na kimera ona hindi no bica yo postirwo ri hari andu ma commentire. So you are misjudging this lady. Na waga gucenjia no wage guikara na muhiki oro wothe. Pana ni wongo no ru ni aconokire tondu no na bica no yu group-ini neciritie ni mundu na otogwo noguo ekoire cousin yakwa sometimes back. Koguo ni aconokire but still ni ara insist like kwina undu. Riu ri andu a nyumba 10 ni makenoga ni guikara nyumba itu matigukirara kuu makiuga tu ni ngome ku makidiga ku makijira makimwira if anything ikifanyika kwangu sasa ni ataulizwa tondu na ndigigithi thibitari ni utuku ni gutukire. Tukirutha inya rucio rucine tuthie gwa cifu. Twakinya rucine ri ndendaga tuthie gwa cifu. Ndendaga guthondeka tu maundu mothe mari o sawa. No ni ndokirire ngithamba na riu gwithamba kuria ndirethamba ri mwiri ni mufunjange like sina energy sina sikuhoga like every part is paining. Ngigiukira ni ngigithamba ngikimwira atiriri turarirwo tuthie thainya gwa cifu thaici ni thainya. Koguo ni ri no ugure ku kiaja kunjira sa kwa nini unataka tuachane urenda tuthie ku niguo tutigane. Ngimwira sa uguo niguo turerirwo na no nginya tuthie nigetha tumenye maundu uria meguikara. Ni ngigitanguria ni ngigithie na cokire guka okari riu twakora cifu ona gutuika ni arakihirwo rugano uria kuragithire. Riu cifu araturia atiriri murenda atia wena gukiurio tondu niwe ura complain. Akira cifu kindu kia mbere we ni arenda guikara nani no ni arenda njenjie. Akirwo agwete maundu maria arenda njenjie. Riu akiuga horo wa guthi kanitha ndige augire njagure maundu matatu ndimucagure we kana guthie kanitha kana kosi ino ya hair dressing. Na ni cifu akijurire ndirenda. Ngimwira ona itakwamba gucagura horo wa hair dressing no njambe njagure kanitha tondu ni gutire Ngai ni wotumite ngoro ndi muyo thaici. Koguo ri ni akiaria maundu maria mangi mothe ingigitiga ri ni eheri horo wa kanitha hau. Kana akoro kanitha ina thina ri ni anjire atiriri ndugathi kanitha ino ina thina muna kana but not like I cannot even pray in my house. Ni kiu kiratuma ngikimura ndigutiga kanitha kirakara. No riu twi hau ri hindi no yothe niwe wina thimu yakwa kuma hindi yo ya haro thimu yakwa niwe winayo no arakihurira andu na evidence ire na ndwire cifu ena thimu yaku. Ni ngumwira cifu niwe ena thimu yakwa na aregete kune no ugire atiriri thimu yo niwe wagurite na ni mathimu yo niwe wagurite no ekiri oguo no na kambuni no ndarutaga ya Chinese ino thukirie wira ndarutire wira kungigura thimu ndari nayo
thimå ä yo akä å raga ä yo ndagå rä te ona yarä na 3 days akä å raga rä u ona oraga thimå ä rä a ndegå rä ire rä nä guo acokire akä ndehera thimå ä no rä u augaga nä yake andamä rä nä we wagå rä no hatikä rä na thä na no eke å guo no andutä re raini sim card at least ona no ngä hoe må ndå thimå at least ona ngä kä ra raini yakwa ngä hå rä rä my mom or my sister tondå thaa icio I have no access to anybody na ndirä ndauma nja atä no ngä hoe må ndå thimå akä rega na thimå tå ikarä te oro hau ngä igua cibu amwä ra atä rä rä wewe shida yako ni gani tondå nona nä atå thikagä rä ria mä ena yerä akaigua nginya å rä a må ndå araria amwä rire må irä tu å yå rä ndarä na thä na werä maybe you have a problem maybe you have an issue and not a small problem no ningä niä ndikå må tuä ra å rä a må kwenda gå ikara okorwo nä må gå tigana it's up to you akorwo nä må gå ikarania it's up to you no kä ndå tå tekwenda kå igua haha nä å ke haha gå twä ra rä ngä nä må hå re kana nä må umize it won't be good for you rä u tå rä o hau rä niä nä guo ndoniretwo nä må thuri warä hau å guo magä thiä na kå u kä ndiga hau acibå acoka nä guo ndonire njä ra atä rä rä okire akä njä ra atä rä rä cika cimu yakwa twende kwa nyumba niä kå njä ra kå anjä rire å guo nä ndonire all is not well tondå ndarigirwo atä rä what has changed å ndå å cio wathi werä rwo na kå u woka wanengera thimå na nä å kå regete na thimå ä no biå nä atä a mwathiä mwacira na ngä kiuga nä sawa nä ngå thiä tondå na nä ndenda gå thiä nä getha thiä thibitarä na nä sawa whatever the issue nä tå kå menya no at this point ona nä ndaru nä ndaiguä te all is lost like ino marriage ru harä kinyä te ndä ngä kä karipea tondå rä u ona ngä kiragä rä ria biå biå nä ndå gå kä njå raga nacio ciana ici gå coka ithiä kå niä mwenyewe ngå kua nä kä why ciå cio nä ndeyå ragia må no ngauga this one I thank God because tondå ngai anga nä onire no gå thiä na mbere na gå ikara kå rä nä twathire nyå mba må thenya å cio ngä thiä thibitarä na ngä gä coka na ngä gaikara nyå mba nake ndegå thiä wä ra tondå tå kiuma gwa cibå na ngä ikara må thenya wa mbere wa kerä tå tiraranä ria tå tiraranä ria we na waigua nä å kå ruga å ruge kä rä a å kå ruga it's up to you rä u må ndå ekaga rä u kuu rä u thaa icio må ndå rä u aikara maica make na twaikara thikå cigana ona rä kwarä wiki rä u nä ngä a kå hingå ra cukuru twaikarä ta thikå igä rä ithatå gå gä tuä ka rä u no nginya thinga kä oe ciana taåni nä getha tondå nä megåka kå hingå ra cukuru nä macoka au ndaigwandire må tukanä re kuma hä ndä no ya haro rä ndingä thi nginya cukuru niä mwenyewe tondå nä meumizwa na bado turama ä ya maä mahiå tondå nä ndagiä kaga må no meci nä ndaikara ngathitå ka tå gä gä ikara ciana nä cioka må thenya å cio ciana ciakinyire tondå makinyire on Sunday na marä mahingå cukuru on Monday no nä ingä amagä rä te tene but nä å ndå wa guo gwathire na mbere siku kuona singeweza kå move na nä guo nyandä kä ire message thimå-inä yakwa akä njä ra ndonire message na ujue kesho tunahama ndiacokirie message no ndeyå ririe ciåria nyingä ngä å ria atä rä må nahama wewe na nani ngä å ria atä rä rä tunahama kwa nini tunahama like kesho like haraka hivo nä ndeyå rie no ndiakä må ririe rä u ciana nä cioka tå gä gä koma Sunday na ngiuga tondå nä makå ingå ra cukuru Monday rä matigå thiä nä getha tuone å rä a gå gå ikara tondå ona no ndetigä raga tondå nä angäathire na thiä nao noguo ndiendaga Monday gå kä ra rä rä u tå kä rire anjirie gå banga indo okire 6 akenjia gå banga indo ona tå tiå kä rä te atä kå ruga cai kana kä no okire akenjia gå banga indo rä u rä må ndå akenjia kå hora itanda na githä ti å gä å kä re kä gä å kä ra ciana igä å kä ra makenjia gå banga indo ciana nä ciamå teithagia tondå matiamenyaga å rä a gwathiä te na ona ndiendaga kå mera kana kå rä ndå kwahanä kä te må thenya å rä a magä banga indo akä rä na andå arä a makä må teithagia gå kua magä ikå rå kia harä a thä harä a ngari yagä pakätwo agä kua indo rä u nä acagå raga ndonaga nä nguo citå aratiga na citigaga acikagia thä akaruta wardrobe agacikia thä na harä nguo icio ona cio citå rä harä o imwe akuire tondå nä abangaga na ihenya koguo ndarä na enough time ya gå cicagå ra wega ngä kä ona mabuku ma ciana nä ndatigä rwo hau ngä kä menya rä u
no ngukimenya no ngukigia na anja ona tagithiete tondu ni ndirakiona mabuku ni matigwo koguo ri niwe ndiragutigana ciana ciakwa ndiragutigana ciana ciakwa no ndirakiaria hena kiuria ndireyuria hindi ria warutaga wira kambuni ire ya muthungu ri ni watwira you are doing so well na ni wagurite indo ciaku na ni oka kuria we wikaraga oka na ciake na mwaturanira na ciaku mwambiriria guikara so hindi no arathama ri ni aracagura giki kiari kia Grace acha arakuwa indo ciothe at this point ndio kira kiari in his mind tondu angikorwo ni urathie ubati gukua kindu kiria gigiaku exactly wana koguo ri ni at some point tika ni nguo cia njiraga thio tutirathie ri ni ndona katabangite tuthie turi ithuothe no ri gutiga guku nguo ri ni kugwa tumanyo ni thio tutire ithabu-ini ria gwika atia guthama now ni ngiarire tondu ndari na right ya kwaria uhoro wigie indo icio tondu ndi ciakwa na ona marithiti ndikire onamo ni ngiaririe no gitumi kiria giatumire ndikarie ri ni gukorwo ndiendaga mbara ingi yumire mbere ya ciana ririkana giko kiria kia mai maria mahiu ciana citiariho thaici korwo undu cio no wicokere thaici it would be bad ciana cieho na ni ciana nene utire hindi mangikira uguo merorere ngihurwo ona ni mekuruta ha ni mekuingirira na riu gatagati-ini gaka ga kuingirira ri it's either mwana umizwo either we umizwo kana nie ni umizwo kana we umizwo ni ndehoyaga Ngai muno njikarite oro hau kira Ngai ndeithia tu ndikahote kwaria ndakinyite point ya riri ni sawa ungikuwa indo ri no thie na tugietha bora ujeherere it's okay koguo ndiaririe no ni ndaiguaga uru muno ndona kiu ni kinani giakuo na undu uria ni ona muno wandakaririe ni gukuaga kwa nginya bedding cia ciana bedding cia ciana nyakuire ona itanda cia ciana nyakuire double decker ya ciana riu ti oyo full nginya mattress nginya ke ni akuire gitanda kiu na itanda iria twari nacio ni cia ngiuga giakwa na giake tondu ithio nake ndagiukite na gitanda na ndai na giakwa ni akuire itanda igiri koguo itanda icio igiri ndathire gukomera cieri koguo koro ari na mundu wina umundu ri na niona ni atiga nduri at least ni angiatigire gitanda kimwe yes koguo ri ni ndakira thi njikaritio hau ni ndageragia kumwiciria na ngona riu ri ni ngwaria but no korwo na etereire njarie warie ndikiuga tureke ngire no ni undu wari na ruo muno tondu ona korwo ni twagitigwo nyumba ni sawa tugukomera ku tuguikara atia ciana ici nginya tondu ni very innocent ni iramuteithia nginya guthama ona TV ira wagurite ni athie nayo ni aguthie nayo ni akumikua kawaguritwo no ni akumikua na tondu ndirenda ona kira ndetigagira muno ni haro ingire na ingirire ciana tondu so ciana ira paki indo ingi turaga ngari-ini ini meciragia guthama murathama yes na makanjurite mam kwa nini utusaidie ambia mimi nimechoka tu tondu ona okay ndakire muno tondu wa haro iria kuhu na riu ndukimera atiriri matino na mafuku mao ni maratigwo nguo ciao ni irati ni marona no ndukio ni marona tutirikitie guthama okay akitukire process ini ya guthama ini riu ri ni akuire indo icio ciothe na igithira agikua nginya meko nginya riko gutire twatigirwo nyumba ihana kiharo kindu kiria tu kiihurite kuu ni nguo tu citu iyo kiatu huko kitabu huko nguo huko like na ni ngikiuga atiriri ni agithie ndamenyire ni athie tondu indo ni ciagithire no ciana citiamenyire mecirire ni aracoka gutugira ndamenyire ni athie ngiuga atiri no wega tondu tutinagitigwo nja at least kaira tumenyora tugwika ri tugukunjacanya nguo ici citu wega tukomere o guku tondu tukiri nyumba tutanagitigwo nja ni turundi ndaheno nyumba ĩyo na nĩ ndihe nĩ mũndũ ũngĩ kwĩ mũndũ ũroka kũingĩra nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ hĩndĩ no tũrarũa nĩ ũndũ wa maĩ mahiũ rĩ yarĩ excuse mũbango ũyũ ũngĩgatuĩka nĩ ũgũthama rĩ ũikaragĩra rent ya mweri ũcio na ũgaikarĩra deposit deposit koguo wĩna duration ya 1 full month
koguo ha turoka kuruira ri ni thiko cia kira irathira ni thiko ici cia deposit irathira koguo ri to me ni ndacokire kuona hari na sense in fact ona gutiri undu ndekite ona muthenya ucio wahuragwo wehere nake athie. Thank you. Riu koguo ri ndebure makangarigwo nikinjikire yani unajisurubisha na you have done nothing to that person. But either way ni angiokire njira atiri kihiko giki nikiona ta kia guthaihi mundu ni athie make eke mundu athie make ni ndingemufocire tondu na gutigana tiria mbere gwitigana no this time no nginya ngiekire uguo tondu wa mbere ni nginya nenda gukua indo ici bado ari na imu yari ici ndiratiga koguo no nginya rute fujo no nginya pretend is not well ni twagetigwo nyumba ciana ri kaka kanini karanjira mamu niko na nja ru ndeciragia uria gwetha at least something small akule o hau niguo ndaiguire mundu aringaringa murango akijuria atiriri hodi habari zenyu mzuri amukwa mmemaliza kuhama ni hakiri ciakwa ikinjira nyo ino ni ndihe nyumba kimwira ati wewe ndio unaingia hapa kinjira kimwira nipe only 5 minutes nona wathi uguo gicoka ugukora turikite ici cia tigara nocio tugukorwo tweheretie noguo niguo mutumia ucio athire na ningimenya riu guku tutirarara ndungiregera nyumba yene tathire kwa jirani kihoya ikonia tondu ndiakire no ndungi wa gwika nyumba ino ndiri ona kiona ndiri nginya bag ama suitcase ama nini unaweza ika nyakuire ciothe nyakuire na netigire mafuku maciana no matiri nginya bag ni mafuku maya gigithi ngihoya ikonia tugiuka tugikira indo icio ciatigarite biratu mafuku na nguo citu mbonia tu yari onene tukiga hau ngira ciana ciakwa maikare hau nja wa murango no ndamigire maikare hau mamikarie ni ndiroka no ndiamerire ndathieko ni nani ri I had some small cash with me ni ndathire nicio ndathire na ndahoya Ngai muno tondu hindi okurite kulikuwa na mafuriko koguo na ndiretha nie nyumba ngiuragirwo na still ndirikana githuri giki kiri ona thina nikira rugeirwo no kirandura no riu ngugika atia I don't have otherwise gigithie ngietha nyumba by God's grace ni ndakionire nyumba na nie ndonire nyumba nie tuingiririo nyumba iria yari available tondu tiai na option na ndaingira nyumba niguo ndagirire ciana ngiriha irihagwo deposit na rent na I think agreement maruta macio na ngikiriha ngithie kuria twatigite ciana ngimera riu ni tuthie moe mwathie riu kuithe kuria ithe atwarire moe ni guthama riu twathama twathie ri tugikinya nyumba wakaona iko sawa no riu ri twakiga kiria twakiri nakio hau ri ikonia riri ai tweterere riri indo irehwo ithe arehe indo twikarire no kimwana iki yakwa kinini gikanjuria atiri mamu kwa nini dadi ameka hivyo kamwira usijali ndienda kumwira hakuji tondu ku break that news ni gukorwo like how kimwira usijali kwa gitukire nyumba ni tairo ndeguka no kwa kinya thaiga tunia njire mamu utaki kuniambia lakini dadi ametuacha tu mathaa macio mothe kuma ria tukire gukuri ni maingi muno na kwa nini umeenda ukaomba duvet tonda uko ndathie the new place now kana kaka nini ndakaigwa giratha muno munene ona no akijikaze no agikome ona gikarite thi patru kaka kanini ri gegwika ate ndathire hau jirani na ngimuhoera duvet na Ngai no mwega tonda akionire na gakigikoma no runo rakoma atia ni utandike nguo thi then gakomere nguo icio kahumbire na duvet no koguo heho no gekugucia heho wega fiu tondu nguo icio no ire move ni tile mwana kesho kwa mukuru ajiri mam sujipe stress mistararia manguo nyine nguo gwikira nyingi mwiri wakwa gwikira nguo like nguo nyingi na ntalala lukuma haure maisha ni macenjia maisha ni macio na ni this time round thukuru kwari mweri wa gatano riu koguo ni twatigwo ina kugatia in a very bad situation tondu gutire school fees ni mabati guthie thukuru ona riu tiga horo wa school fees ona gia kuria gutire
ya kuria gutire kindu ingirugera gutire giciko kana thani gutire thaburia gutire thani na gutire nyumba ino ndire onaki tondu ni ndirikanaga ona ngigua atumia makiaria hau nja makiuga ati mama alihamia hapa na watoto lakini hajareta vitu ndeingirite o nyumba kimenya ru inyue ona mutiwe ru nginya indo icio ru gutire onaki inyue tererai no gucirehe ungikiuga atia but now ni twagiikire muno tondu kindu kia mbere mekire ni kwamba kurwara othe ni heho ni magucirie heho tufete turia tuni ndakwa ndai na tuni ndarihire nyumba koguo ndire na kindu cukuru na ndirathie ndire ndirahona ona nie wega ni haro ici ciothe na ndirenda kumera ndi murwaru koguo ni ngathi ngehitha na hau ngarira itha igima ngacoka haria mari ngamonia maundu mari o sawa riu ri ni manjirie kunjuria ciuria mam hata kama ni kuenda kwa nini dadi akuire indo ciothe nginya gitanda kiria ithu tukomagira mam ngikumuteithia atia gitanda kiu at least angetuachia tu hata kama anaenda ni wira wakwa kumera musijari tondu ndirenda kurumura maundu na kironda giki ni very fresh nginya ona kuri nie akuire nginya gikua niwe anake imwana ni ciendete muziki sana akuire nginya USB tu memory indo cio ni cia maturire muno murege kwani memory yangu iko wapi akuire akihata indo ciothe ni kaneciritie ni tukungubeg itakuwa easy for us kurogota ngwisi itigarite ngwisi no konikio kuaga indo ciothe na ni ndatuite ti ona ngauga atiriri ni ndigukua ni ngutura muoyo tondu ni giko kira ndonire kiu kia mai mahiu ni muthenya ucio tu no Ngai wahonokirie nyumba ino ni hinge yesi andu megukunja no pipeline andu matingira nyumba ini ciene ni ndira scream na ndiraigua kwina andu mara move but muthenya ucio ni ngiacinirwo ngiuga atiriri ona haha ndirakira nigetha indo ikuo ndirauga atiriri niki akue it's okay bora ni egututiga twitha tondu ndona athangimera twendeni ucio ni urungiru ni ngine nuguo ngiatumire njigue uru tondu ni ngiamurire kwa nini unaenda na wao si wache tubaki na wao ni unakwalia kuu miario yo ri tondu aliona hasira ri nona no kungemirire undu ya ni twagigeire thina muno twikarire 3 days without anything ithu tuguraga okoro ni karia na karia gaka ri nduri ona handu gikombe ungikira mugate kindu ta kiuguo na nginya ona mbeca icio cia kugura ti ati we nacio nduri no after 3 days ri niguo a friend of mine called me na kigure ndiraria ndire sawa uko menyerete mundu ni umenyeraga no kamenya nginya sawa na tari sawa akijura nikingimwira ndigukwirira thimu-ini ngimwira ru haria guka ru hau na twathameire niguo kire nirio kire ri okire akijuria Grace kwa nini nyumba haina vitu no ndikimutuagirwo nake ni kumaka amakire nyumba kiri takiharo niki kari kirathi na mbere nikuwa jetire na hau kandu akijira atiriri Grace ici ciana itigukua ni heho etere ndonda kimuhire karugano ru afuta kwehera he ciana akijira atiriri ndeke thie mimi penye nitaweza hapo ndo nitakusupport mwitu cio niwe wathire agioka na mattress igire okire na duvet mattress na duvet na agioka na meko na tuthufuria na tuthani na iciko like aka set up ka kitchen na agioka kiturehera irio I think irio icio ngaciari cia 1 month so ru hau niho ndajirie kugia na hope na ngiona no koro indo ciothe ni irakuirwo there is God yeah indo no ndirarikuka ni nguthi na mbere na guthoma no ni ndonaga ino ni mubango wa ngoma ndikage na skill iyo tondu no indeithio handu but ingitwitwa ni ngwihinyaniria nginya ndikie twari na thina muno hindi iyo tondu ciana kwanja mwanake wakwa munene ndathomire ndahingurire cukuru for 2 terms hakusoma athire thukuru agithie form 2 au niho ndahotire gukorwo ru ni ndireka atia no hote kuriho na kindu kinini cukuru gaka kanini nako ni kariraga muno tondu gatiendete guikara mucii kendete cukuru muno
Uyu munini akiriona mukuru akiona thina no ngwiciria ni ani understandaga na kona no araelewa maundu. Ucio ni ndathianga mwaririria kuria thomagira ni mane mamurekire athome those 2 terms matiamuingatire. Ni nani cukuru ndathiaga riria ndona fare ni ndanathie tondu cukuru yari pipeline ndanathie cukuru maguru ngatembea nginya cukuru na ndakinya kuria hair dressing ni kurugamaga ngaremwo ni gwika undu maguru ni maibu na ni maratura riu ngiona hatiri bata wa guthie ona kabotige guthie hindi yo meri no irathianga ithu turi ariria tuona kurarira gutiari ati undu munene hari ithui maita maria twana komanja twagite rent matingitarika mundu wothe oi footbridge ya pipeline ithu twana koma hau ni kwaga rent. But I thank God ni undu wa andu acio mokire gututeithiriria hindi yo kuria ni mundu aiguaga ona andu matatui turairenja ringi magaturihira nyumba kuria mundu okaga agatugurira ringi gia kuria. Noguo niguo maica maikarire kwa hinda riu ndiari na undu wa gwika otiga gweterera Ngai. Leta ni ndacokire ngirikia cukuru ndahitukire kigeranio kiu ni gukorwo tu Ngai ni anyendete most especially theory ndikithoma cannot concentrate ona ndiathomire ni ndathire tu gwika kigeranio hindi no ndi mucii tondu ndakirema guguthi ni undu wa transport ni ndendaga ringi ndethaga tuiritu na kuo njuguo njanga tukinda kiria njui just to nigetha skill yakwa ndikorire. Nilikuwa determined sana na Ngai ni akihotithirie guthoma na ngirike na ngihituka o wega na riu ucio niguo wira uria ndutaga umuthi ko ndi hairdresser. Ngai agikihe wisdom ngituika a nail tech uguo niguo njikaga but koragwo ndi mobile ni ko gwa andu othe njitagwo hau niho thia kuruta wira. Yeah. Maisha ni ma improve kidogo, at least ni mukuona rent ni wonaga gia kuria ni ma improve. Ni ma improve tondu riria wikarite utegwika undu utihanire na riria ureka kaundu. Ni nguthii ngakida naguo rugo kida ku niguo watumire hote gucokia nginya mwana kio wakwa cukuru. Tondu ni ngithi nyone ngiri ni ndimigayanagia ndona matano ngamagayania nigetha hote ku balance maundu mothe tondu nacio ciana icio no irabatara guthoma na no marabatara guikara ta ciana iria ingi. No kuma hau ni ndatuire itua ni guikara ndi iki ndikwamba ku date tondu ndikwenda ku make another big mistake icio ndamikaga ku mbere ndikwenda na tena ni ndendaga ku heal ndatigirwo na ironda njuru muno. At some point ndajirie kwimena konaga ni tari ni thina because kiko kira gia mbere ni giathirire ikindigana kirema giki ya kire ni giathira no Ngai wa ndeithirie ati ndiacinirwo na ona kira kia mbere kwari na scenario ya acid turoma icio ciothe ona guka hati kwaria ti undu muhuthu. It took me time to recover, although hata sija recover fully to be honest. Turoma icio ni ngiraga uguo ngaririkana sana undu uria ungia ni ucio wa mai macio mahio tondu ndonaga ni ngiakuire muthenya ucio kana ni ngiacinirwo. So right now otogo ndagwa ndi mobile hairdresser kogu kurendetwo ni kuthiaga and I thank God tondu no tuona gia kuria ciana no igithomaga onoko ni meguthoma na mathiri kana ringi makaingatwo no ni ngeragia my best kiria ndona katwara cukuru. Turaria horo wa kihiko giathirire miaka igana mihiti? It's now 2 years. 2 years. Inaenda 2 years and a half tondu mari form 1 riu me form 3.
ucio munene ari form 1 thaisi form 3 kau kanini kari grade 6 ndike grade 9 yeah. Ni umenyaga kuria athire kana kuria aturaga kana uria ekaga kana ki? Ndimenyaga kuria athire na ndimenyaga kuria akoragwo, no ni hakwa nike njuge ni ndamubrokire tondu ndiendaga tutinde ninge tukigiana na thimu. I had decided like it is done na ndenda nginya kuheal na nigetha hote nginya kurora ciana ici. Ndamubrokire ndamwona otiga tu muthenya umwe ndathiete handu ndaguraga njuire cia kuha client wakwa na akinyona handu haraihu na agifuata. But again ni undu wa ironda iria riu ni riria ndamwonire ciarurumukire tari cia ira ni ndiahotire kumwariria. Ndamutigire bara aturitie maru akini beg ndimuohere na tutie twaria nake. Angiuka muthi uyu ningi awaturie maru no umuohere no umwe kuohera is one thing, gucoka nyumba guikara na mundu is another. Yeah. Kumuohera ndamuoheire nigetha hote kuhona tondu ungitura ningi ukuanitie maundu no makugiaga nawe. Ndamuoheire completely sina ndiri na undu nake no rundu tutangika ni gucoka no. Wow. Horo cio ni horo muthiru. Yeah. But how can angikoro kaingĩ nĩ njugaga it is your word against his mundu ria woka kuheana rugano haha ni inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ kĩhiko kĩu ũrĩa kĩahanaga na no inyuĩ mũĩ inyuĩ no inyuĩ mũĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. But I kona manama what you saying is true, then I wonder what kind of a shameless man he can be. Ati gukua nginyagia itanda cia ciana, akue nginyagia memory card, akue indo wagurite. I mean, if you want to live wine and you are a man, ndukue kiria gigiaku. Ona muthuri akioyaga nguo ciake tu agathie for the sake of your children. Ciana we ciarire ciana ikomage flow-ini we ugikomera itanda cigana, athire na itanda cigana all together ciarĩ inya tondu ni double decker na ici na ire igiri. Yeah. Na imona niwe atagurite. Yeah. I mean, what kind of a shameless man would be wakua itanda inya ciana ciaku ikomage thi? What is your problem aturathi guthukia wira wa mutumia waku? I mean, if agikorwo ni agiguchitaga, you just walk away. Yeah. You just walk away peacefully. Anyway, I don't know, but I think wadiraga na sick man, unfortunately. Yeah. Tondu wicia kwi mundu nomo ungi kamitugote. After kuma kihiko-ini kiu ri na guikara ndeikire niguo riu nditaga tumicemani tuingi muno ngeiuria atiriri niki giatumaga maundu maya mothe mekike kadali like I was blind na ndiahotaga ku make effort tondu na ndakwira riria mwico no Ngai wandutire nie. Actually ona ni ngwendaga gukuria all this time yeah, all these things no racoka nyumba oyo na mundu ucio. Yeah. So we tatumicemanio wonaga atia because mutumia we in your situation right now ni arari muhureira na iyo ni aroirwo kahio na ni agukua ni irama guku athecangitwo physical torture and mental torture. No ndahotaga guteka step. Why? To me, first of all, no ndirute mahitia, but ni kwaga kumenya thaicio. Then riria wi sini ni riria wi maundu-ini macio ni ukoragwo ta wi muhinge maitho. You don't think tondu riri korwo kihiko giki ndatigire 5 years ago ri ama 10 years ago ri na githi to ingituire ndi nie Grace mundu ni ambaga kwiriganirwo ukonaga hatari mundu ucio we ndungiikara hatari mundu ucio we nduri mundu riu tiga we wambe wicokere umenye nie Grace ndio taru gwa thaa ici ni njui who is Grace thaa icio ni undu wa torture icio trauma and whatever ukemena kwanja kindu kiambaga guthie thi ni self esteem ugekorwo we wionaga we useless ni ona we wionaga atiriri ona ti okay ona ringiuma guku ri ni gutakire mundu ungi ni ungikinyenda like that's
a point mundu akukinyangagiriria thi ukionaga we wi kindu tuhu we like you are useless, what can you do for yourself? No wakiona mawira ni athukia, what next? You are miserable. Ukaga kumenya atiriri wira uyu wa mbere wathukio ri reke ndibange ndakana thukio ngi ukorwo wi wa mbere na wa mwisho. Gitumi giki gigutuma uthukio wa mbere wa keri wa gatatu nona koguo ri nikejuge ni kwiriganirwo na mundu no nyende kwariria mundu ucio wike hiko-ini thaa ici. Abusive marriage ihiko ni njega ni cia Ngai but ndugaikare ta Grace uguo ndaikarire miaka igithii nginya kinyage handu ona we mwenyewe ti urenda kuma tondu ona corona ndahirwo chance ringi no ngiikarire ni weru watua Ngai amuforce riu agutige agutiga koguo you have no option now ni watigwo koguo eko he maundu uragerera maritu kihiko-ini giaku na wone maundu macio ndungihota go solve na maundu macio ndungicenjia. It is good for you to make a good decision as early as per now. No ndi gukira andu matige ihiko ni ndauga ni kuri andu ega ti andu othe uru na onake ti muru tondu nake ringi na side yake akarugano gake but it's good to be careful in life uguo na gwikira andu ndugeterere ati uhinyiririo thinikanio riu ni ire mai ringi kuonia ri ni ire mai nyingi muno mwiri wakwa na ndiaciaritwo na kirema wikiritwo ni mundu ni njikiritwo ni mundu ni undu wa ku avoid maundu ta macio na tena mentally rira muragiana na mundu muno ri onawe meciria maku ni kunginya we depressed na maundu maingi for your mental health it's good maybe you walk out hata kama ni utarudi but you walk out fast nigetha at least uikare thi ukoro we uria ni meciria maku you be in a sober mind. No kai mundu angikunyarara to what extent? I mean athuri ni andu jealous na atumia ao. Angigukorwo no kihutio ni mundu uguo kana wigite nguo njuru uru ni agukuria niki kiratuma wonanie njaga yaku but this someone urakuingata nja utari nguo wonwo ni whoever ukwenda gukuona na riu na ahingurite murango guo hanini akona kuihurite andu nja ndarakuiguira bado ndaraigwatha ni gikeno no arahinga kiu nikio gikeno giake ahinguraga kacuthi uguo kamurango-ini hanini ndathi kuingira tondu ndona murango ni wahingurwo akahinga riu niire nie thaa ici ni njitikitie ni amenete thaa icio ndingiamenyire but I know ni amenete ni anitharaurite to a very ona ndiyo ingiuga atia but urokira agathie kambuni-ini kuhea of course kautika undu spontaneous ni kaundu abangite akamenya munene wake ni uyu kambuni ikoragwo hana ngathie muthenya muna na maya nimo maundu maria ngahea tondu ru rithitio yari mwe ya evidence ndakiri na evidence ingi na ona muthungu ona after kumuonia receipt ni amwire but I paid her koguo ucio ndaguri no he maundu muthungu etikitie atiriri athungu ti taithwe etikitie we ndangi hat partner wake kwejanira o matio kwejanira they are very honest koguo ni aliga gwatiriri muthuri wakwa ngiuka atia auge njikite akorwo gutire nama nyeyuragia ciuria nyingi muno no riu ri it is all well kampuni liuzwa there is nothing I can do much right now na akarudi kwa Germany so I lost that chance. No, you have not lost. You may have lost that one yeah but you have I have other chances in life tondu we mundu uroneka wathi gwetha wira ri ni uwonaga so enda tafuta una supplement na ingine ya nywele andu aingĩ ona aria maikaraga nja cia thĩ cia nja ni andu marajango between different jobs na toni uroneka Grace wina favor ya kuona wira ri nio ire indo ciaku but he didn't take away your favor he didn't take away your favor so go look for a job no ukoni ukuona au gi supplementaga na wira uyu wa njwiri nigetha hote ku meet your bills but he kindu kimwe kidak yani when I think to this ndathikiriria ngano ici he kindu kimwe kidakaragia kinjuragaga ngoro gikandakaria no ngarigwo ni ateingika mundu aremagwo ni gutigithukania mutumia wa rumena rwaku na mutumia waku uruige haha na ciana ciaku ucige haha
those are two different things. Ati nigetha akuherie arenda gukua indo ciothe hatari gwiciria mwana wake aciarite agukoma ku. Hata you know nindi uraia spouses aria magaga be it a man or a woman toni wake indo ciothe ni wathi nacio nigetha uherie your spouse ri ciana ciaku. Exactly. Nindi uragia horo wa nake muthuri uria woyaga ciana gathie nacio ri akagiragia mutumia one ciana icio ri. You cannot be the mother to your children. It can never be. Nekio gukora na muciari wa muthuri na mutumia. I mean nene magwo ni kugia anja ya mundu ucio akoragwo agiciria atia thiini wa meciria make. The kwi maundu maingi muno ngika yukirihiria hari your partner, but why are you dragging your children into your fight? Na direyuria so wakuwa indo icio ciothe wathie ri ni wathire kuona wega tondu I think Ngai aturathimaga ni undu wa responsibilities iria atuhete. Arathimaga muthuri because he knows he's the provider of his family. Arathimaga mutumia because he knows niwe nurturer wa family. Now if you abandon your responsibility as a provider, wiciritie wira uria uthiaga ni urithukumaga kana ukona kindu urithukumaga ukinyuaga. By the way, I've realized athuri aria aingi aria mateaga atumia ao, they end up being drunkards. Ni acokire kwao gicagi uiguaga anyuaga makali na kuu ndoi mbele wala nyuma. I'm saying mundu watigire mutumia ake na runano ndu gukire na atumia meru nano magatigwo. But anyway, it is a lesson we never want to learn in life. Turenda kwigutha ithuri until it is too late. Umenyaga ni wahitirie when it is too late. But Grace, wauga ciana ciaku riu you've made a step. Nduri haria wari. Rudu komagaja. I can say di komagaja. There's progress slowly by slowly. Tondu no nginya balance maundu. Ni ati ureka to heal your inner you. Your inner you ni ki ureka. Okay, sitasema ati ninafanya kitu specific. It's only keeping myself busy here and there. Ndiendaga muno guikara day idle. Tondu ninyajagia kuririkana tu maundu one by one. But I thank God because uria ndari hindi iyo ri tiguo ndi thaici. Tiguo ndi. Although he maundu mangi riu ningi ukiririkana gugakora ni urarira. Which is part of that's healing. Why I decided to share this story. Nigetha ona indeithiririo na bado ona ni ku heal completely. Hindi iyo ona ingierirwo njuke njarie ndutire undu ingiaugire. Ona ndingihotire kwaria. Aciari aku ni moi rugano ruru ruothe. My mom ndoi rugano ruru. Nduri wa mwira. Ndahota kumwira. Ni akiu ni twatiganire. Ni akiu kwina ciana. At some point onake anendia kaburi gake aturihire nyumba. I'm sorry. Na ana tuteithiriria ringi ni twagire gia kuria ngamwira mam tutire onake no ni oi maundu maria tukoretwo tukigerera no most especially giko kiu kia mai mahiu na kiri ti andu ingi moi. Some of my friends ndio wanajua. Okay. All right. Tugutirihera rugano ruru haha. I hope waruthikiriria the lessons that you have learned na lessons icio ciroguteithia guthie na mbere na muturire waku. Ningwiraga kaingi na kaingi tutikurehagira why you single nigetha ume kihiko-ini giaku. We are not in the business of breaking marriages. Hena muthuri uranyandikiire message are so bitter. Hii dunia iko na watu wako na gurara mingi sana. I mean, we are not in the business of breaking marriages. We are in the business of healing hearts. Ungirora kwanyu ni kuri sister yaku wacokire hau. Kana your aunt, kana there's a relative wanyu wacokire. Na inyuĩ no kuoya muoyaga mathanwa mukimuthinjaga ni aumire kwa muthuri ciana watureheire guku igae mugunda. But have you ever sat down, sit with her pain ta muiritu ungi uratwirire ugwe uthikiriria niki giatumire Grace aume gwake
tikigatu niki gwathire nigetha gukinya ati riu matituraga na muthuriwe ungikorwo wi ngoro ya guthikiriria you will see some sense na ni ukuona single women single fathers are amongst us na we are not supposed to judge them tutiagirwo ni kumakuithia mirigo miritu na tutiagirwo ni kumongerera ngurara on top ya ngurara iria mari nacio. That is our business ya kurehe why you single. We are not in the business of breaking marriages. Now, Grace umuthi uyu ugicamania na Monica ni kuhika arahika ri. She's very excited. All over up and down akihaririria kona ni ruracio hi arekirwo na ngukuria kiuria kia ruracio. What would you advise Monica? Ikimwira atiriri as much as ako excited anafaa kuwe careful sana nima ni ukiaga kumenya mundu tha icio ya character ingine cia baga character ingine cia baga kwihitha but ni wega abe athome mundu ucio before ona rĩngĩ tugio ni horo okay ciana ti njuru watu wasinipate vibaya but tani tau ni ndatengerire muno ndari na ihenya inene muno tondu ni mieri no ungeba wikare wega he mundu time umuthome wega umumenye na again red flags ziko ni ndonete nyingi I ignored koguo ungikona red flags the earlier the better for you yeah don't ignore them although naguo thaingi wendo naguo ni ukoragwo no humbagira mundu ukonaga no acenjie yeah so it's good to be careful yeah most especially our wasichana wadogo wanaenda kuolewa soma mtu vizuri ujue mtu make sure umejua mtu kwao wamejua kwenyu tena I would advise people tondu nie hakwa gutire hakuna legal negothie kwanyu nie ciana ciakwa gutire mundu ungikarugame ate uge ha ciana ici ni ciake tondu gutire kindu kironania ona ndingi claim ati ni muthuri wakwa Unaona? Koguo ni wega andu riria ureciria kuhika kana kuhikania ni vizuri you do it legally. Nigetha ona maundu magikika na ku mbere ri utakuwa safe. Tariu kwindo ciakwa ciakuagwo citingiakuirwo ciothe. Yeah. Okay, kiu nikio kiuria kiria ngwenda gukuria na ni wacokia. With all due respect hena ga standard turaga atumia aingi. With all due respect ndirauga uguo to hurt anyone, but mundu urakwenda ri should commit. Yeah. Na gucommit ri ndurero wike a grand wedding ya milioni imwe ucommit ni wambe uke gwitu uge muiritu uyu ni ndinamuke na thuri muiritu uyu ni ndiramwenda na no nyende tuikaranagie nake njiguaga kihara kiuga no nyende muhingurire kiugo kiria ndirehaga kaburi odona you see kau ni kaundu gathie na mutaratara na aciari mamenya and two parties are involved na mwambiriria you know ni mwambiriria kwamba kihiko. I think hena a standard as women turaga that if muiritu atene akorwo ni uranyendari ona kwini Jenia na inaka ugari nituthi tukamenyithie aciari na kumenyithia aciari tumitaratura taru uthi wirwo ni uramwenda handa ithigi uhanda ithigi ni uramwenda rehe njohi ya njurio ni uramwenda ruta mwati na harika ni uramwenda ivo riu ambiriria gwikia kiugo-ini giaku. I don't think mundu urakwenda no arimo ni gwika the bare minimum. No riu turathi tugaikara thini wa kihiko no kihiko tondu watho ni rakiuga mwikarania na mundu over 6 months ni giagitwika kihiko, but ungiurio ano kuri andu kinyagia oigwa mundu agikwira ndaumire ukite gwitu na ni miaka 5 miaka 7 miaka, and I'm like, when you seated there as a woman, how do you claim this is your husband when he hasn't even done the very bare minimum? I think a standard ka watumia ni tugufatara kugia nako mundu ndagakuoyo uguo aigwa kugarura mwena uyu muthi niguo gwika aigwa kugarura rucio na ndari thogora ndari ngarama ari arihira. I think it's not fair.
But anyway, I've said that with all due respect, mutikani misquote na mutikahure, but sometimes nitugubatara guikara thi tukeyuria the difficult questions. Ndaikarire haha atia all this time na mundu ndoe kinya gwitu. But anyway, Grace, gutire ngura raita hona uguo na gutire, it's not too late kwambiriria muturire waku. We wish you all the best, but he kaundu ugire warikia form 4 niguo wahikire. I'm imagining now we are using your story kwariria mundu ungi. I'm imagining ko form 4 nirio wekire ga course gaku ka njwiri. You see? So anyway, we wish you all the best. Gutire handu mundu atangiambiriria na Grace ni atwira arutaga wira wa njwiri na nail tech ne guthondeka ndwara. Okay. Na akoragwo ari mobile, so hihi ungenda services cia Grace tungikunyita atia nigetha tuikiririe biashara-ini yaku. Ungenda guthondeka njwiri uthondekaga iriku? Hairstyles ciothe, even dreadlocks, braiding, twist, zote, braiding yote, na bado natengenezanga dreads. Okay, sisi ya kuthondeka na wax. Okay. Haya, so namba yaku tungikunyita atia ya biashara iria uhuragirwo nayo ni clients? Mwiroreri na muthikiriria ungenda kuni support were-ini ringi wa njwiri no ko nirenda gukindwo no hurire thimu kuhitukira namba ino 0798 17 1390 0798 17 1390. That's my number. Okay. Haya, Grace Muthoni. Grace Muthoni. All right. So ucio ni Grace Muthoni acerete guku metha-ini. Thank you for reaching out. Thank you. Grace ti mundu njui nie, she just reached out to me thutha wa kwirorera metha ya Kagoni, just like aria angi othe mokaga haha. They reach out to metha ya Kagoni to just come and give their stories, and us, we are here to sit with their pain, kuthikiriria ruo rwao. We may not have all the answers, Grace. Yes. But the best we can do ni guthikiriria. But mwiroreri nake mwana wiki ori ndakiagaga muthambia. To ni araumira gothi agatuma njwiriri. Ugikorwo wina wira wa urenda guthondekwo gutumwo njwiri ni urenda guthondekwo ndwara na hihi urenda at your own convenience. She's mobile, ni guka hari ori na kuhe service iyo. Grace, you will allow me to say this, Ogo ndauga Grace ni mundu itoe, si ati na kushuku, but atujuani, that you know. So mundu agenda gwika an extra layer of security tondu ti andu othe makihokaga audio. So Grace ni mobile, even for your own security. Ni urihotaga gwithima thimu iria wahurirwo, wakimenya kana mundu ucio ni maragwitira njwiri kana aragwitira maundu mangi. Okay, so namba iyo ya Grace iri house screen-ini. Grace, wauga we kuhika ringi na kudate no for now? For now, ndikuga forever, because if I say that, I might lie. Tondu mubango wa Ngai ndui. Ningi ndikuga tondu ihiko igiri ciagwa ti andu othe oru. There's still good people out there. But for now, it's a no for me. I want to heal and raise these children. Nikue, by the time I'm dating again, I'm in a sober mind. Staki kudrag hizi issues zangu kwa another relationship. So I need space. Of course, no koro warira twana twaku. Niguo. All right. Reke tutirihere hau ni twagutigira namba ya Grace house screen-ini. Ungenda ku engage nake, especially on business matters, na berry house screen-ini yaku. Nawe ungenda gutuhe rugano rwaku uriogereire, be it a story of pain, of success, undu uria ungenda kwaraniria na ithui. Namba itu ya metha ya Kagoni iraikara igipopaga muno screen-ini yaku, is an Airtel number. Ona thaa ici ni wewe ri house screen-ini yaku. You can write to us a WhatsApp message, utwandikire ka brief kega karatariria ni ati urenda guka kwaririria. We will reach out to you. We may not reach out immediately tondu message nacio ikire nyingi, but eventually tungithoma tuone is a story we would want to hear, ni tuguku reach out na ni tugugucokeria ngatho. Wena we thiete na mbere na guturumirira. Thank you so much. We don't take it for granted. Support yaku ni tukenagia muno
please thiĩ na mbere na subscribe nigetha community ya metha ya Kagoni ithiĩ na mbere na kũneneha. Nĩ mũrangenia mũno arĩa mũrainũka gĩcagi mũgathiĩ mũgekĩrĩra aciari internet. By the way, ushago kumeingia internet kabisa na mũgatiga mwa introduce aciari anyu kũrĩ metha ya Kagoni. Every time I go to country icagi-inĩ, I'm so surprised rĩrĩa ngũigua mũtumia akuĩte kĩgara gĩa cai acoka kanjĩra we nĩ kuonaga TV-inĩ yakwa. Thank you very much for that support. I hope kĩrĩa tũmũrehagĩra nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũmũthomithia na kũmũhĩgia and to empower you in terms of knowledge. Tũgũtirĩhĩra hau. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni. Hello everyone, my name is Edna Nyaboke from Promito Limited. Today I'm so excited because we'll be doing a site handing over to one new homeowner. This house is a 2-bedroom house here in Matasia, whereby we've been able to construct it within 4 months. And today I'm joined by our new homeowner here, whereby I'll be doing the site handing over and I'll be handing over these new keys to the new homeowner. Hello Madam Jane, how are you? I'm fine. Karibu sana. Unajisikiaje leo? Hii siku unajisikiaje? Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Yeah. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Yeah. Na nimefurahia sana kila kitu. Labda uweze kutuambia kila mtu hapa experience yako na kujengewa na Promito imekuaje kwa hii muda ya miezi 4? Okay, nimefurahi sana sababu kwanza mimi sisungumzi na hawa watu. Na wafungulia tu gate. Kazi yangu ni kuwafungulia gate. Nafungua gate, nafungua store, naenda zangu. Wanaendelea na kazi yao. Kwa hivyo sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui. Nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa, ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda. Wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia namuuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasumbuana na yeye. Na nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Uvumilivu na kupenda kazi. Hiyo ndio nimefurahia sana. Kwa hivyo umeridhika sana na kazi? Nimeridhika sana. Sasa uko ready kuingia kwa nyumba yako? Niko ready sana sababu nimekuwa nimegojea sana siku ya leo. Sasa hapa niko na vifunguo za nyumba yako. Yes. Kifunguo ya kwanza ni ya main door. Hii ya pili ni ya bedroom ya kwanza. Yes. Ingine ni ya bedroom ya pili. Yes. Ingine ni ya washrooms, alafu hii ni ya back door. Uko ready? Naweza kuonyesha nyumba? Yes. Tuanza kuingia sasa? Tunaweza. Sawa. So come with us so that we can go and view the house of Madam Jane today. Haya, karibu sana. Asante sana. Yes. So hii ndio itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. Yes. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Yes. Ukikuwa na everything hapa, kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. The drawers zingine ziko hapa. Alafu unaweza weka hata kuka huku juu tumeweka hizi sockets. Yes. Za kuka. The drawers ziko very spacious. Yes. Unaziangalia huku. Unaweza weka kila kitu chenye unahitaji kuweka huku. Yes. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. Iko smart. Iko smart sana. Yes. Alafu nitakuonyesha hapa. Yes. So hii ni one of the bedrooms. See space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta, the drawers ziko very spacious. Yes. Yeah. Hapo unaweka kila kitu, hautakuwa na shida ya penye unaweka storage ya kila kitu. Hata suitcase zinaweza toshea huko juu. Smart sana. Ni smart sana. Hii ni the next bedroom. Yes. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Ukitaka kuhang manguo utahang.
extra storage space ya suitcases. Hapo unaweza weka socks ama anything za kuweka kwa drawers. Alafu the view. Yes. Naonaje nyumba? Nimefurahi sana, iko smart sana, iko safi. Hata finishing yake ni nzuri sana. Yeah, hata finishing tuko na extra sockets for the lights. Yeah. Na extra sockets hapo za kuweka simu i-charge, ukitaka kuweka extra TV kwa your room, unaweza weka. Iko nzuri sana sana, nimefurahi sana. Yes. Sawa? Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Yes. Tena, yes. Urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen ni very smart. Yes. Yeah. Kwa hivyo kwanza hapo iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Yeah. Sasa mama, hii ndio nyumba yako. Umeiona aje? Nyumba iko smart sana na nimefurahia kwa sababu leo nimepata kifunguo. Umepata kifunguo. Na hii mawe, na mbona ulichagua tukujengea nyumba na hii method? Nilikuwa hii mjengo niliona ya hii mawe niliona pahali pengine. Yes. Kwa hivyo nikafikiria hata mimi nijaribu kujenga, yani nijengewe nayo ndio nione vile itatokea. Sababu hapo niliona ikiwa smart sana. Yes. Okay. And for those who are asking, hii method yenye tumetumia kujenga hii nyumba inaitwa interlocking method, whereby it's very reliable, it's very fast, it's time efficient and it's very cost friendly. Sindio, ma'am? Ndio. Sawa. We are very excited because we are also joined here during the site handover. We are joined with the project manager, the one who has been overseeing this since this project started up to completion. Hello, John. How are you? I'm doing okay. Now you can give us a brief description about this project over here. Yes. So basically, this is a 2-bedroom interlocking house, bungalow in Matasia. We have been doing this project for 4 months now. Tumekimbizana na hii project sana hii miezi 4. It has been a good experience with our client Jane here. Tumekimbizana na tumemaliza. As you can see behind us, these are the finishes zenye client alikuwa amesema anataka. Everything ni the client depending on the client's specification. Tumengangana tumemaliza hii project leo tunampea. She's very happy. She was actually waiting for this moment. So leo tunataka tumpe nyumba and then to release sisi tutoke kwa site. Yes. Yeah. Sasa tumefurahi sana. Tumekuachia nyumba. Sasa wewe ishi na amani. Sasa mimi nimefurahi. Yes. Nimejengea vile nilikuwa nataka, nimetokea vile nilikuwa nataka. Yeah. Kwa hivyo nimesema asante sana. Okay. Watu waende kwa Promito wajengewe nyumba. Yes. Umesikia? Mkuje Promito, tupigie simu kwa 0729 506 506. Mnaweza kuja kwa ofisi yetu, ziko Pension Towers along Loiter Street. Na nimefurahi sana watu wakuja wajengewe na Promito sababu wao ni rahisi na wanafanya kazi mzuri vile mnaona hii yangu. Umesikia? Mkuje Promito tuwajengee nyumba. The number is 0729 506 506, or you can pay us a visit along Loiter Street, Pension Towers, Meza 19. What are you waiting? Ni wakati wa kujenga na Promito.